Saimo ndarĩ na ihinda iritũ mũno na ndiataũki gũtirĩ mũndũ wataũkirwo. Niĩ ona hĩndĩ ĩyo rĩ, no ndiramenya nĩ depression. Niĩ ngĩingĩra depression, no ũmenye wĩtĩkie kana ũrege, Saimo, kĩhinda kĩu nĩguo ndĩrahũrwo piũ mũciĩ. Ũhũrwo na My mother, nĩ ũndũ rĩu wa kĩũndũ kĩu nĩ ndambĩrĩria gwĩka ũguo, my mother akĩambĩrĩria kwĩrugĩra ona ndirĩ wĩra. Akĩambĩrĩria kwĩrugĩra, akiuga we na mũrũguo rĩ, mwĩke atĩa, mwĩrugagĩre. Rĩu rĩ, gũkĩambĩrĩria Na tũmathara. Ndũrĩ na mbia? Ndina mbeca. Tondũ nginya ũrarĩ na mathiirĩ. Ĩĩ. Niĩ rĩ, ngamahũrĩra my sister, ngamwĩra Ngai mũtiarĩrie maitũ. Niĩ reke ngwĩre, Saimo, niĩ ndarĩ na kĩhinda kĩritũ mũno mũno harĩ ũguo ha divorce rĩ, nĩ ndekĩte, nĩ ndathire gwĩka a bit of counseling, gũthomera na rĩu gũthomera counseling rĩ, we wambaga kũheo kĩrĩa nyamũ ciaku cia gũkũheal na rĩu kuonania maũndũ, koguo rĩ, ndahirĩte a bit. No nĩwona nĩ ndahĩndĩkwo nĩ kĩũndũ kĩngĩ. Nginya rĩu Na haha gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo. Simon, nĩ ndaingĩrĩrwo mũciĩ. Simon, nĩ ndambĩrĩria kũhũragwo mwĩrĩ mũciĩ. Bara ya mwĩrĩ. No. My mother I hau nĩ my brother. Ngai. Niĩ, Simon, ndirikanaga mũthenya ũmwe ma ndahũrirwo nĩ my brother, physical. Bara akũria kĩrĩ? Bara, my mother ikarĩte hau. Ngai. Atĩ ũrekire atĩ gwaku, wateire gwaku kĩhiko gĩaku, niĩ ngarumagwo ĩ, rĩu ningĩ ũrethithagia rũraya nĩ ũracokia. Niĩ, Saimo, niĩ reke ngwĩre, niĩ rĩ, ti rĩmwe na ti merĩ ndahũrire my brother, my mother hau. Nĩwe mũkũrũ gũkĩra? Ĩ, no tiwe first born. Niĩ ndĩ wa Oye. gatano, koguo nĩ wa kana na aroka na macohi make. Eh? Rĩu ndĩ haha depression-inĩ rĩ, my mother akoiga nĩ ndĩramũruma kĩkĩ, ngamũria ndĩrakũruma ngagwĩta atĩa na nĩ ũranjitĩrĩria maĩ wakora ngĩhoya. Eh? Saimo, niĩ ndoimaga ngathiĩ, ndiramenya nĩ kũ ndĩrathiĩ, Saimo, no nganyita gĩcĩra nona njĩra ndenderũ nyumĩte banana, ngakora ndĩ rwaka. Oye. Niĩ, Saimo, rĩu ngahana kũgũrũka. I know. Saimo, finally Pole. Ndatwarirwo gwa cibũ. Noguo ndiramenya niĩ nĩ depression. Ndatwarirwo gwa cibũ, ngĩingatwo mũciĩ. Ngai. Niĩ ngĩingatwo mũciĩ. Oye. To my mother nĩ athire akĩingĩra, akĩigĩrĩra maũndũ maingĩ mũno, maũndũ ndamakaga mũno akĩaria. Na hĩndĩ ĩyo kwanja e maũndũ maingĩ mũno anjĩkĩte. Ta marĩkũ? Saimo, gũtirĩ ũndũ mũũru ta mũciari akwĩrĩte atĩ ruo rũrĩa ũragerera nĩwe cause. Yes, wĩ mwega mũrata wakwa? Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hangĩrĩire, na niĩ ndĩrĩ okuo wega na Ngai nĩ amenyereire. Thank you mũno nĩ gũ-subscribe. Tũtanathiĩ mũno, nĩ ngũkũririkania ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ici kũrĩa mwena wa Joska, tũramĩta Joska Phase 4, Phase 4 kana Joska Breeze. Broti ndĩrakwenderia ciringi 395,000 for cash buyers, na andũ arĩa marakĩenda kũrĩha na thirĩ kana tũmetaga arĩa marĩhaga na installment, tũracendia ciringi 450,000, ũgakĩgĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte o wega, kwĩna thitima na maĩ na indo iria ciothe cirabatarania, na nĩ ngwendeirie phase 1 na phase 2 na phase 3, na andũ nĩ makenetio mũno nĩ kũndũ kũu. Rĩu twĩ phase 4. Ngagĩkũria tondũ ndirĩ na broti nyingĩ. Actually thaa ici ngwĩre ma ndĩ na broti ithano peke, not 5, 4 of them nĩcio itigarĩte, na broti icio inya no ũngĩkorwo wĩ lucky ũngĩkĩhũra thimũ na ihenya na nĩ ngũkũhe broti ĩmwe hau. Wa nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũra namba ĩno 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũndũ ũcio ũngĩ no ngwĩre atĩ ona niĩ no ũhũrĩre thimũ na namba ya 0724 333 313, 0724 333 313. Ũngĩenda gũka obici kũrĩa Thika, building ĩtagwo Mco Plaza building, wahũra namba icio nĩ ũkũheo directions. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ Ndĩrenda gũkũrehera rũgano ndwĩ naruo, na nĩ ngwĩraga itanakũrehera rũgano wĩtĩkĩre kũgũra kĩndũ twĩtaga airtime nĩguo ũgũre tũ bundles twaku. Na ndĩrenda gũkũhe njĩra hũthũ mũno ya kũgũra nayo bundles, kana ya kũgũra nayo airtime, ya kũgũra credit, tũmĩtaga credit. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra credit na nĩ ũrenda kũgũra hihi wĩna raini ĩngĩ, either ya Safaricom, ya Airtel kana ya Telcom, ndĩrenda gũkũhe njĩra hũthũ mũno mũno mũno. Na credit ĩno ndĩrenda ũgũrage through M-Pesa. Ũrĩingĩraga kũrĩa kwa lipa na M-Pesa, ũgathiĩ gwa kĩndũ twĩtaga paybill, ũgekĩra 193 193. Wekĩra 193 193, ũkauga okay. Niĩ nĩ nyendaga kwamba kũgũra ngĩkwarĩria nĩguo ũkonaga ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ wa ma. Account ũgekĩra namba ĩyo ũrenda kũgũrĩra. Wekĩra namba ĩyo ũrenda kũgũrĩra, ũkauga okay rĩngĩ, ũgekĩra amount ĩrĩa ũrenda kũgũra, kana ũrenda kũgũra credit kĩa mbia cigana, then ũgekĩra pin yaku. Rĩu ũgagĩkĩra airtime, na okorwo nĩ tũ bundles ũrakĩenda kũgũra, ũkagũra nĩgetha tũkĩrore rũgano. Rĩu wĩikare hau, ngũ introduce guest wakwa kana akũgeithie. Na nĩ nyendaga kuga atĩ rũgano rũrĩa rũrario kana rũgũthiĩ kwario haha ti mũrũgamo wakwa niĩ, na ti mũrũgamo wa platform ĩno ya Simon K. Na nĩ njugaga ona ũngĩkona hihi mũndũ wanyu, mũtumia waku, mũthuri waku, oka arehe rũgano gũkũ, hihi mwarĩ hamwe, niĩ nĩ ngũhoyaga tu na gĩtĩo ndũkananduĩre ona hanini, tondũ guest yakwa niĩ no platform ndĩmaheaga magoka makeyaria nĩgetha mũndũ agakĩitũrũra ngoro yake ĩkahona, na nĩkĩo wonaga ngĩmahe. So mũgeni wakwa, wĩ karibu sana. Thank you. Thank you, Simon. Na nĩ njĩraga mũndũ akeigue harĩa agĩrĩire. Nĩ gũkĩenda ũrore kamera ĩno ĩrĩa ũkuonio nĩ producer, ũgeithie eroreri, ũmere marĩtwa maku, na tũgũthikĩrĩrie rĩu tũmenye what you have, tondũ wanjĩra nĩ ũrenda gũbundithania ũndũ fulani. Rũgano rwaku nĩ testimony ĩngĩruta mũndũ ũndũ mũnene mũno, na nĩ njũĩ Mary ndĩgũgũthikĩrĩria, so uko karibu sana. Ah, thank you mũno, Simon. Nĩ ũkũhe kahinda gaka nĩgetha njũke channel ĩno yaku. Nĩguo. Nĩ ndĩmĩendete mũno, nĩ ndĩroragĩra mũno. Thank you mũno. Ĩĩ, nĩ ũndũ nĩ honagia ngoro nyingĩ. Ĩĩ nĩguo. Na kuoguo no ngũhoya viewers yaku mathiĩ na mbere gũ subscribe Thank you so much. nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũtũrehera content. ĩĩ nĩguo. Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Catherine Wambui. Catherine Wambui. Ĩĩ, nĩ nyenda Jesu ũndũ wa kũhonokia. Ĩĩ nĩguo. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Banana. Banana. Ĩĩ. Na njikaraga mĩena ya Ndenderũ. Ndigĩikaraga mũciĩ. Na ndĩ mwana wa gatano thĩinĩ wa ciana 7. Okay, ũguo ndũrĩ wika, ndũciarĩtwo wĩ ika? Aca, ndiciarĩtwo ndĩ wiki, twĩ 7 gwitũ. Na maitũ eho. Ĩ, baba nĩ erĩga gwĩtwo mĩaka mĩthiangu. Oh, pole pole. Na nĩ ndagĩthire cukuru o ta ciana iria ingĩ. Ngĩthiĩ primary, ngĩthiĩ secondary, ngĩthiĩ college. Na Mwathani nĩ akĩhotithĩtie gũkinya o harĩa nginyĩte thĩinĩ wa gĩthomo gĩakwa, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩguo. Ah, niĩ toguo ndoiga ndĩ mũhonoku, na ngũrĩire kanitha-inĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, gũkũrĩra kanitha-inĩ na kũmenyana na Ngai rĩ, gũtigiragia mũndũ acemanie na mathĩna. Very true. Tondũ mathĩna mokaga magakora andũ, ĩĩ nĩguo. kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Very true. Na koguo nĩ njemanĩtie na maũndũ maritũ mũno na challenges nyingĩ mũno. Na challenge ĩmwe ĩngĩ ina summary form kana ũrĩa ingĩamba kũ lay out, nĩ thiĩte through divorce. Okay, ndĩrenda tũthiĩ atĩrĩrĩ, mam, tũmenye ũrĩa ũkũrĩkia thukuru, kũrĩa ũgũthiĩ. Ndĩrenda tũthikĩrĩrie rũgano rwaku wega, ĩ tiguo? Ũrĩa ũkũrĩkia thukuru, ũrĩa ũgũthiĩ, tũmawĩra tũrĩa wanaruta. Nĩ twĩkaga ng'ano nĩguo tũkĩũhĩrĩrie andũ. Sawa. Ũrĩa ũkũhika ũguo, nginya rĩu Thank ũgĩgoka you. gũkinya divorce-inĩ. Ah, thank you. Ĩĩ nĩguo. Thank you mũno. Ĩĩ. Thank you. Tũthiĩ tu na mbere. Okay, sawa, thank you mũno. Ĩĩ nĩguo. Ah, ndoiga ndĩ mũhonoku, na koguo niĩ kũrĩa ngoretwo nĩ kanitha-inĩ. Na ndarĩkia cukuru, nĩ ndathire theology. Okay, o rĩu we wĩ thukuru kĩrĩa wendete gwĩka nĩ theology? Ĩĩ, niĩ ngĩrĩkia cukuru rĩ, ndamenyaga ngwenda gũtuĩka mũhunjia, tondũ wĩ ndendete ahunjia mũno, na nĩ a bata even today. Ĩĩ nĩguo. Ahunjia nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ ndendete ũtungata ũcio, na kĩrĩa kĩangucagĩria mũno, mũtungatĩri ũrĩa twarĩ nake thĩinĩ wa kanitha wakwa. Twĩ yuthi, nĩ aragia mũno akoiga, "Yuthi, umĩrai mũtungate Ngai, mwĩrutĩrei, mũthiĩ college, mũthome, mũtungate Ngai." No ũndũ ũcio rĩ, nĩ watũmaga ndĩre mũno ndainũka. No igua tũkwaragĩrio tũrĩ aingĩ, no nĩ ndaigua tarĩ niĩ Ngai ararĩria. Koguo ona ingĩkarĩkia form 4, niĩ nĩ nderirĩirie ũndũ ũcio, na Ngai agĩteithia ona itathiĩte Bible college. Ngĩamba gũkorwo ndĩ lay evangelist. Kanitha witũ ona ũtathomeire, nĩ wambaga gũtuĩka evangelist, rĩngĩ ũgathomithia kĩrathi ũguo, kana ũgakĩrwo nĩ mũtungatĩri, ĩka ũũ no ũũ no ũũ. Rĩu ũguo nĩguo ndekire, ngĩcoka ngĩthiĩ college. Ĩ nĩguo. I'm talking about 90s. Ngĩthiĩ college ĩtagwo Chachami. Today it is ĩtagwo Carlisle College. It is along Jogoo Road. Na kũu ngĩthoma diploma in theology na ngĩthoma evangelism. Koguo today no ngĩtwo evangelist. Ĩ nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo ndathoma, kana itanaingĩra college, Ĩ nĩguo. Ndĩ kũrĩa ndatungataga ndĩ lay evangelist, kana ndĩ evangelist ũtarĩ trained, nĩguo ndacemanirie na mwanake ũrĩa wacokire kũhikia. Okay, rĩu evangelist mwathiaga kumagaria injiri. Ĩ, rĩu nĩ injiri. Na rĩu rĩ, nĩ ndandĩkwo nĩ kanitha, no ndirĩ ndĩrathiĩ college. Nake kũrĩa arutaga wĩra rĩ, mathomaga kanitha ũcio ndatungataga. Koguo nĩkuo mokaga. Rĩu hau nĩho twamenyanĩra. Rĩu mwanake, thĩinĩ wa fellowship cia anake na airĩtu, kũu nĩkuo tuonanĩra. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndigĩthiĩte college. Rĩu ĩyo it was just pure friendship. Rĩu ndagĩthiĩ college nĩguo aproposire, ona itarĩkĩtie college. Na thutha ũcio tũgĩcoka tũgĩkĩhikania. Rĩu ndakoretwo, rĩu ndarĩkia college na ngaruta mwaka ũmwe wĩra. Na ningĩ mũcokagĩria ngatho tondũ no agĩetereire njĩke atĩ ndĩkie college. Ĩ, rĩu ndakĩrĩkia college nĩguo ndagĩcokire thutha wa mĩaka 2 ũguo ngĩhika. Tũkĩhikania. Rĩu thutha wa gũikara relationship-inĩ mĩaka ĩ ĩrĩ. Ta mĩaka, rĩu reke njuge mĩaka 5 ũguo nĩguo tuoyaine. No rĩu reke njuge atĩrĩ, kuhana rĩ, rĩu kuhana no ta mĩaka 3, tondũ rĩu nĩyo rĩu yatuĩka nĩ yakĩrĩa. Nĩguo rĩu Rĩu kũdate. Ĩ, dating. Mĩaka 3. Ĩ, rĩu hĩndĩ ĩno ndĩ college nake, it was a long distance relationship, tondũ akĩrĩ o handũ gatĩna. Tondũ we arĩ kũ? Na niĩ ndĩ gũkũ Nairobi, we arĩ Mombatha, na niĩ ndakĩrĩ gũkũ Nairobi. Koguo dating itũ yakĩrĩ long distance, kana relationship itũ ya long distance. Na ndiakĩrĩ na thĩna, tondũ naniĩ nĩ wakĩigua ndĩ busy na gũkũ. Tũgĩcoka tũkĩhikania. Rĩu mwĩka ũhiki wa kanitha? Ĩ, tweka ũhiki wa kanitha. Ĩ, ũhiki mwega mũno. Na andũ magĩkenerera. Ah, Saimo, nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ ũguo rĩ, ndĩ mũyuthi rĩ, aya akũrũ rĩ, nĩ matwendaga mũno. Na koguo nĩ matũkenagĩrĩra, ona athuri a kanitha Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwagĩtorania. Twatoria. Ĩ, rĩu nĩ ndagĩka atĩ nĩ ndakĩhika. No Saimo, kĩhiko gĩtikĩagaga tũ hitches. Rĩu no aigua still ona twahikania rĩ, arĩ o kũraihu. Rĩu nĩ gũka aroka. Na rĩu oka rĩ, he tũmaũndũ egũkora. Ta rĩu nĩ ndirikanaga, tondũ nĩ nda conceivire, by the way, twĩ honeymoon, nĩguo njugaga. Na koguo nake nĩ agĩkorwo kĩrĩa akĩrĩ wĩra-inĩ, twagĩthiĩ ũguo na agĩũka na ndagĩa mwana. Na rĩu haha ũguo nĩho rĩu mathĩna mekuonekera. Nĩ nyendaga kũgweta kaũndũ kamwe gekĩkaga, na niĩ ngĩka understand ũndũ ũrĩa ta understandire. Ta rĩu ndagĩa mwana rĩ, kũrĩa ndahikĩte rĩ, ndiakorete mother in law, ndakorete father in law. Na gũgĩtuĩka ndirĩgũraga iria, ndĩheagwo kũu kwa father in law. Na kũheo nĩ kwega, Saimo, na kũheo no kũũru. Ũru wa kũheo rĩ, ndũrerwo nĩ gĩthimi kĩigana atĩa. Koguo no ũkore gĩkombe nuthu, na ũkĩheo gĩkombe nuthu. Kana ũkore kĩndũ gĩa kũheo rĩ, ona ndũrĩ na voice. Atĩ wakora gĩkombe nuthu uge ngwendaga gĩkombe kĩihũire, aca. Ĩĩ nĩguo. Rĩu rĩ, rĩmwe nĩ ndakĩthiaga, rĩmwe ngakora iria nĩ rĩathira na ndĩna mwana. Rĩu ũrĩa ndekire rĩ, tũu no ndĩragĩtungata na no ndĩrakĩona mbeca rĩ, at least we are not badly off. Ngĩcaria gwa gwĩka atĩ gwa gũkua iria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire akĩigua nĩ ndĩrakua iria, nĩ arehire thĩna mũingĩ mũno. Akiuga rĩu nĩ kũmoimia ndĩramoimia nja, kuonania ndaheagwo iria. Ngĩmwĩra no understand, gũkũ kũrĩ andũ magũraga iria, nacio magũraga iria rĩ, wa no maheo priority ya mbere kũngĩra tondũ niĩ nĩ gũkĩheo, na koguo rĩ, ti kũmumia ndĩramumia nja. Kaũndũ kau nĩ karehire thĩna mũingĩ mũno. Na tũ ngĩona ndana understand, na tũgĩthiĩ ũguo gũkĩambĩrĩria tũmaũndũ. Na kaũndũ kamwe gathire ũguo nĩ rĩngĩ nĩ mũthuri nĩ okire, nĩ amũria nĩ ndiganĩirwo. Rĩu kaũndũ ta kau gakarehe mbara. Atĩ kũmũria atĩa? Ndinanyita hau. Mũthuri rĩngĩ mũrata wake rĩ, nĩ oka oria atĩrĩrĩ, ithe wa ng'ania kuo? Ndamwĩra ndarĩ kuo. Agakiuga atĩrĩrĩ, na respect nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ndagĩrĩirwo kũingĩra, yes. Rĩu wathiĩ hau mũrango-inĩ rĩ, agagĩkwĩra atĩrĩrĩ, wona oka rĩ, ũmũre nyuma na bata na Nake. Nake. No rĩu mũthuri wakwa oka rĩ, ngĩkorwo nĩ ndariganĩrwo. Okay, kũmwĩra kuma na Kũmwĩra nĩ mũrata wake. ekũragio. No nĩ mathire macemania na mũndũ ũrĩa, na amwĩra nĩ ũrĩa ekwendaga. No mũthuri wakwa tĩndũ ndiũ ũrĩa ingĩhota kuga Saimo ĩ, tĩndũ mũndũ wĩna mbara rĩ, ona cuba ta ĩno no akore metha-inĩ na ĩtuĩke nĩ mbara. Na ũkarigwo mbara ĩyo rĩngĩ ĩroima kũ. Rĩu macemania rĩ, agacoka agoka akanjĩra atĩrĩrĩ, ageterera nĩ ndirikanaga twathiĩ toro rĩ, akĩnjĩra ndũngĩnjĩra nĩ ngũragio nĩ ng'ania. Na hĩndĩ ĩyo Ngĩmwĩra rĩndĩ ng'ania nĩ macemanirie? Ĩĩ, nĩ macemanirie. Ngĩmwĩra nĩ ndiganĩirwo, akĩnjĩra nĩ twacemania nake ihi rĩu ndekũnjĩra. Rĩu ndamwĩra nĩ ndiganĩirwo rĩ, nĩguo ndaiguire rũhĩ tua. Na ndirikana nĩ ndarĩrire mũno. Na ngĩmũria wangũtha nĩ ũndũ nĩ ndiganĩirwo, na gũtirĩ mũndũ tangĩriganĩrwo. Na nĩ hau Saimo karũhĩ kau ka mbere rĩ, ti kega tĩndũ mũthuri ahota gwĩciria no karũhĩ, no damage ĩrĩa eka na kũu thĩinĩ kwa mũtumia nĩyo nene gũkĩra karũhĩ kau. Rĩu karũhĩ kau nĩ gathire, ngĩta my mother, ngĩona gũtirĩ mũndũ ũraka ũrona tarĩ ũndũ nĩ kũhũthia. Rĩu kathire kakĩgraduataga kũndũ ndĩraigĩrwo nginya nyahunyu. Ndiũĩ kana Saimo nĩ ũĩ nyahunyu. Nyahunyu. Na kaũndũ gekĩka nĩ athire kuoya handũ ha mwarĩrĩrie. Simon, it takes two to tango. Nĩ ũrona he ũndũ niĩ ndĩreka nĩgetha nake ũrĩa eke ũrĩa areka, no rĩrĩ ũrĩa eka rĩ, nĩ warehe hathara. Yes, kwĩragwo it takes two to tango, but it takes one who create friction. Kaũndũ kangĩarĩrĩirio. Na ũndũ ũcio wathire rĩu ũgĩkaga atĩ rĩu ũririkane nĩ ngĩire na kĩronda kĩrĩa kĩa rũhĩ. Koguo athiĩ ũguo akĩgraduataga kĩ, ngĩtuĩka so demoralized niĩ mũno mũno mũno, tondũ ndieciragia ndieciragia atĩ mbara no ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa. Tondũ ndahoyaga Ngai niĩ ndikanaingĩre kĩhiko kĩna kĩna mbara. Na twĩ ndonete my father arĩ wa mbara, na nĩ ndahoete Ngai ndikanakinya hau, na kĩhiko nĩ gĩagĩthirire ũguo nĩ ũndũ wa mbara icio, gĩgĩthira. Okay, gũgũthiĩ atĩa yani nĩguo nĩ gĩathira biũ? Rĩu kĩhiko gĩgũthira atĩrĩrĩ, ona niĩ ndaigua nĩ ndanoga. No ndinanoga tũtigane. Ndanoga rĩrĩ, tũma mbara nĩ nenehire rĩ, tũikare thĩ twarĩrĩrie. Tondũ nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ahũrire mũno mũno kiumia rũcinĩ, na ndeharagĩria gũthiĩ gũtungata, na akĩhũra ngundi kĩrĩa ngĩgĩa ciĩtagwo black eyes, na akĩhingĩra nyũmba. Koguo ndioimire. Na nĩ ndaiguire ũndũ ũcio no wa demoralize mũno mũno mũno. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩkĩ weka nĩguo ũhũrwo ũguo wothe? Saimo, specifically mwe andũ ngiuga nĩ atĩa weka, tondũ nĩ tũmaũndũ petty. Nĩ tũmaũndũ petty ta rĩu nguga nĩ ta atĩa, Rĩu nĩ waigua rĩu toguo rĩu mũthuri oka ndariganĩrwo. Seriously, that is a petty thing. Na Simon, maũndũ mamwe maranina ihiko, to be sincere, nĩ maũndũ petty andũ mangĩikara thĩ marĩrĩrie. To niĩ ndingĩhota kuga atĩ mũthuri wakwa arĩ gĩtharia kana kĩ. Niĩ no njugire tũmaũndũ tũu petty nĩtuo twaninire kĩhiko gĩakwa. Na niĩ to niĩ ndionete ũndũ mũnene rĩ ũngĩgiria ũngĩtũma. Yes, the physical violence is there, no ndeciragia atĩrĩrĩ, angĩona mũndũ wa kũmũrũnga rĩ, amwĩre tũgaikaraga thĩ tũkaria rĩ. To niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa non violent ways ya ũhoro wa gũikara thĩ mũkarĩrĩria ũndũ. Niĩ ndeciragia angĩona mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ egũcoka njĩra-inĩ, nĩ egũtigana na mbara. Na rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndainũkire ndĩcirĩtie nĩ egũka rĩ, twarĩrĩrie rĩ, ndokire. Rĩrĩa ndaikarangire rĩ, ngĩaria kwĩ bishop, ngĩmwĩra niĩ ũna nona nona. Nake rĩu akĩambĩrĩria reconciliation. Ndambĩtie kũgeria ndĩ wiki. Akĩambĩrĩria rĩu nĩgetha rĩu tũgĩcokanwo, mwanake akiuge nĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu twathire rĩ, woigire gũtirĩ ũndũ ũkwarĩrĩrwo ũkwarĩrĩrio, na rĩrĩa akenda kwaria nĩ akoiga. Rĩu kuga gwake gwa kwarĩrĩria rĩ, ti kwarĩrĩrio kwarĩrĩirio, nĩ kũrehe arehire sermon. Already abairĩte divorce. Ayayaya. Eh. Na hĩndĩ ĩyo rĩu Saimo ka, ka, nĩ pa, ka, kairĩtu karĩa karĩ kanini rĩ, nĩ kapacĩra ndĩ mũciĩ gwitũ. Oh, wĩ kwanyu. Ĩĩ. Mwana ũrĩa ũngĩ mũkũrũ rĩ, nĩ ngiririo. Gwĩka atĩa? Ngiririo na kũrĩa ndahikĩte. Rĩu ndahikĩte Kĩrĩnyaga na gwitũ nĩ Kĩambu. Koguo Ũyũ mwana nĩ arĩa wakwa rĩ, atigwo kũrĩa. Marega maregana na mwana. Rĩu nĩ wakĩona rĩu tũkĩdivorce rĩ, mwana ena kũrĩa. Gaka nĩ kapacire, ndĩrathiĩ ngamũthaitha nengere mwana. Ona hĩndĩ ĩrĩa twa divorce officially, ndiaheirwo custody ya mwana. Nĩwe waheirwo custody ya mwana. Eh, we waimwo nĩkĩ? Ndoimwo tĩndũ rĩrĩ, tondũ nĩ ndakorirwo rĩu kĩhinda itarĩ kĩrĩa stable financially. Na rĩu ona language ya stable financially rĩ, ona ndiũĩ harĩa ngũmĩrehera, tondũ rĩrĩ, Saimo, ona kũrĩa tũciarĩtwo rĩ, twarerirwo nĩ aciari nĩ gũtuĩka financially stable? Aca. Aca. Koguo ũhoro wa finances atĩ ndũkũnengerwo mwana tondũ ndũrĩ na mbeca rĩ, na kũrĩa ũrĩ ũraikara kwanyu no mũrakĩrĩa rĩ, it is Saimo, magoti maitũ nĩ makoretwo me corrupt hau kabere. Ndikĩũĩ kana nĩ macenjirie ũhoro wa kĩrĩa wa divorce na mwana, tondũ thutha wa divorce nĩ ndacokire ngĩmake an appeal ũhoro wa custody ya mwana. Na Saimo, finally nderirwo atĩrĩrĩ, the tradition rĩ, nĩ ihũthagĩrwo. Na tradition ya Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ atĩ athuri kana mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo gũtigwo na mwana. Ũkarigwo mwana wa 2.5 years rĩ, kana wa mĩaka 3 rĩ, Nĩ mũnini. Nĩ mũnini. Na thutha wa mwaka ũmwe rĩ, by the way, ti thutha wa mwaka ũmwe, Saimo, ona hĩndĩ ĩno tũrathiĩ divorce, mũthuri wakwa nĩ ahikania. Okay. Aya. Already mũgĩ. Nĩ ahikanĩtie. Ona hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũreciria nĩ reconciliation tũracaria rĩ, already nĩ ahikanĩtie. Na ũndũ ũcio nĩ wakĩnduraga mũno nĩ kuona atĩrĩrĩ, nĩ ahikania na nĩ aregire na mwana wakwa. Ĩĩ nĩguo. Rĩu hau nĩho nake mwana rĩu nĩ agĩtuĩka nĩ aikara kũu, no nĩ agĩcokire agĩũka. Saimo, nĩ nda Rĩu mwana ũkũmuona after kĩ? Mwana Saimo ngũmuona almost after 14 years. Na rĩu hĩndĩ ĩno mũtarĩ nake ndũrathiĩ kũmuonaga kana? Saimo, ndarĩ na ihinda iritũ mũno mũno mũno. Na Saimo, niĩ ndathiaga maita merĩ Kĩrĩnyaga mũthenya ũmwe ngĩcaria mwana wakwa, ngĩthiĩ gũthaitha mũthuri wakwa anengere mwana. Maita merĩ atĩa? Ngũkĩra rũcinĩ tene ta kĩndũ thaa 10, atumi andũ a marigiti magĩthiĩ, ngathiĩ nginya twaikara kũndũ gwĩtagwo Kagio, ngathaitha mũthuri wakwa anengere mwana, akarega, akandutĩra nyahunyu na nĩ mũthenya. Niĩ ngamenya niĩ gũkũhumiliatwo na mbara mũthenya Ndwĩhota. Ndiĩhota. Ngathiĩ njũrĩte, ngaingĩra ngari, ngacoka gwitũ banana. Ndacoka rĩ, ngaikara thĩ ũguo nyũmba, Saimo, ngakirwo ngĩũria atĩrĩ, anga ndinathaitha mũthuri wakwa kũigana? Saimo, ngokĩra, Ũgacoka. Ngahaica ngari, rĩu nĩ kĩndũ rĩngĩ thaa 9, kũrĩa ngakinya 11. Cia kĩ? Cia hwainĩ? Ĩ, cia hwainĩ kana thinacara hau ũguo. Ngathiĩ ningĩ ngamũkora, gũtirĩ hĩndĩ itamũkoraga, ngamũthaitha nengere mwana, agathiĩ akagĩra nyahunyũ, niĩ ngora. Simon, niĩ thũire mbara, to be sincere, niĩ thũire mbara. Na niĩ, Simon, ingĩmenya tũgũcemania nawe haha ũhũre mbara, niĩ no thiĩ kũndũ kũraihu mũno mũno. Mũno mũno. Tondũ niĩ mbara nĩ nyonaga nĩ mbara a very primitive way ya gũsolve maũndũ. Na koguo na nĩ amenyete ũguo nĩ thũire mbara na nĩ njĩtigĩrĩte mbara, koguo ahenyeragĩra nyahunyũ akanyenyeria. Koguo niĩ rĩngĩ kũrĩa nguma rĩngĩ kĩ 6 ngĩkinya gwitũ mũciĩ rĩ, nĩ kĩndũ thaa 3. Ndathiĩ maita maigana? Merĩ. Rũciũ ningĩ rũcinĩ o taguo. Ndathire kiumia kĩgima maita merĩ ndĩrathiĩ, tondũ rĩu rĩ, nĩwona kairĩtu gaka nĩ gakuire. Gaka kangĩ kanini. Ĩĩ, rĩu nĩwona the kĩrĩa kĩũndũ kĩrĩa ndĩ nakĩo, na nĩndĩrona ũrĩa onake tangĩkua. Simon ndarĩ na ihinda iritũ mũno mũno, na nĩ ndirikanaga ona nĩ ũkũigua mĩario, arĩaga irio igakinya nda, mwana wake atarĩ nake. Simon, warara ũtukũ ũguo ũkaigua rĩu nĩ wathira, tondũ andũ matira understand kana nĩ mwana watigire kana nĩ gũtunywo watunyirwo. Simon, niĩ nĩ gũtunywo ndatunyĩtwo mwana. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gaka kahurũka, gaka kanini rĩ, we nĩ agũ take any responsibility of? Aca, onerwo nĩ karakuire rĩ, we nĩ agĩũkire mathiko, no nĩ aregire gũthika mwana ũcio kwao. Twamũthikire kaburi. Na nĩ arĩ na handũ mwana ũcio angĩathikirwo. Na ũguo nĩguo gwathire. Rĩu mwana nĩ agĩkua, mwana nĩ ndeka atĩ nĩ ndatunywo, rĩu nĩ ũrona mũtumia ũcio. Na Saimo ngigĩkorwo na ihinda iritũ mũno mũno. Na tondũ haha kanitha nĩ amenya ũrĩa gwathire rĩ, tondũ nĩ mona biũ biũ ũrĩa nĩwe wĩna thĩna, tondũ nĩ arega nginya kwarĩrĩrio nĩ ahikanirie kĩ. Niĩ no ndagĩthiĩ na mbere na gũtungata. O nĩ ndagĩcokire, still in the process, I'm demoralized. Gũtirĩ mũndũ rĩu ũra understand atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũraigua thikũ ici twaria ũhoro wa therapy. Mũtumia ũyũ nĩ ekũbatara therapy. Ĩndĩ tondũ rĩrĩ, watunywo mwana, nĩ wakuithia mwana, kĩhiko nĩ gĩathira, nona rĩu he kaũndũ no mũhaka he kaũndũ kau ka affect. So I was so infective, finally I lost the job. O wĩra ũrĩa warutaga? Ĩĩ, ngĩkĩ na nĩ ndagĩkoretwo na ndacoka rĩu gwĩka degree o theology. Na ngĩcoka o rĩngĩ ngĩthomera development studies. Na Saimo nĩ kĩhinda gĩkoretwo gĩ kĩritũ mũno, tondũ rĩu nĩ ndacoka gwitũ mũciĩ. Nĩ ndacoka ndainvitwo rũraya nĩ a friend. Na nĩtwarire na mũtumia mũrata wakwa warĩ States. Na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ nĩ atũmĩte njoe visa. Visa kana passport? Passport ndarĩ nayo, ndakoretwo ndoya kabere. Rĩu haha ũguo ahe invite rĩ, e rũraya rĩ, nĩ ndathiĩ embassy. Nona mwaka wa COVID 2020 January, nĩ ndathiĩ embassy na ndaheo visa ya mĩaka 5. Ndarĩthiĩ May. No rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndakorwo ningĩ ndona kĩbarũa. Ndĩrathiĩ thikũ 3 in a week. Na rĩu rĩ, kĩbarũa gĩkĩ rĩ, no kĩega, tondũ ndĩrahota gwĩkaga shopping gwitũ. Tondũ twĩna my mother, na rĩu my son nĩ okĩte. Tondũ nĩ ndakwĩra my son acokire agĩũka ena 14 years. Nĩ gũkweteire hau. Thutha wa 14 years rĩu e form 2 rĩ, nĩ acokire akĩnjaria. Na rĩrĩa anjaririe rĩ, ithe akĩmwĩra, "Nĩwe wathiĩ gũcaria nyũkwa?" Ĩ, tũima no hau. Rĩu Simon, nĩ ndakĩheo visa January ya 2020 na ndarĩthiĩ May, na flight nĩ ciahingwo. Nĩ ũndũ wa COVID. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa COVID, na nĩ gwagĩkinyĩra flight nĩ cia resume August, na ndirikanaga flight cia resumeire 2nd August. Na ndathiĩte anga 27 August. Na niĩ Saimo rĩ, rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa kuoya visa, nĩ rita rĩakwa rĩa gũ travel States, na niĩ ngĩthiĩ hoete Ngai. No ndakinya Logan Airport, that is nĩ ya Boston, nĩ airport ya Boston, Saimo, nderirwo ndigũkĩra hau. Na niĩ tondũ ndiarĩ na guoya ĩyo atĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩkĩte ũndũ rĩu wĩna guoya. Simon, wona ũrĩa andũ rĩu maingĩraga gũ check in rĩu na kũu nĩ gũ check in kana gũ check out? Gũ Nĩ gũ check in rĩu na kũu. Gũ check out, tondũ gũ check in nĩ ũgĩthiĩ. Oh, nĩ ngĩthiĩ rĩu na kũrĩa nda check out rĩu kũrĩa rĩ, ndakinya Logan Airport rĩu niĩ ndĩreciria atĩrĩ, tondũ ndĩ mũgeni rĩ, ũrĩa ndĩrekwo rĩ, tondũ aya angĩ nĩ maroka mahĩtũkĩte rĩ, ndĩrekwo ũguo tondũ ndĩ mũgeni na ndirĩ ndathiĩ, koguo ndirĩ na guoya. Tondũ wambire ũkĩigwo kando. Ĩĩ. Ngaigwo kando, ngĩigwo kando, ngĩrwo, "Wait here." Haya, agĩkĩrora, arĩkia rĩ, ũcio ndi ũrĩa magĩtagwo ũcio thigari icio, mũthigari agĩũka akĩnjĩra, "Follow me." Ngĩmũboro, ngĩkora thigari ta icio ithano. I think ndĩraciĩta thigari in quotes, but you understand nĩ acio ndiũĩ metagwo anga NCIS, something like that. Rĩu makĩambĩrĩria kũ interview, kũ interview, kũ interview niĩ. Saimo, Marakũria atĩa? Saimo, ndĩrorio atĩrĩrĩ, "Wathiĩ kũ?" Ngamera ona ũcio nĩ ũndũ wĩ mũtwe, ti ũndũ ndĩrarora handũ. Ngamera na rĩu ona gũkũ JKIA rĩ, ndũkĩheanire details ciothe already, itikĩrĩ na kũrĩa. Ngamera ndĩrathiĩ kũna na kũna. Ngakĩũrio atĩrĩrĩ, "We, are you a Kenyan?" Ngamera na document ciakwa ndĩ nacio. Na ngamonia, "I'm a Kenyan, this is my national ID, this is my visa." No matirarora anything. Makĩnjũra ngiũguo wa mũico nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, "Sorry Catherine, ndũraingĩra." Hey, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrona itũra nĩrĩo rĩrĩa. Rĩu ona already ndũkĩrĩ America. Rĩu mũndũ e JKIA rĩ, Nairobi rĩ, githĩ ndakĩrĩ Kenya? Rĩu wĩ Logan Airport Boston rĩ, ndũkĩrĩ America? Niĩ Saimo, reke ngwĩre, I had a rough time. Na hĩndĩ ĩyo wamba kũ-interrogatwo ta mathaa maigana? Ti mathaa maingĩ, by the way. I think they had already concluded Ndũraingĩra. Ndĩraingĩra. Na rĩu waheo reason ĩrĩkũ? Nderwo nĩ COVID. Tondũ ndwathimĩtwo? Ĩhĩ, manjĩra COVID nĩ nyingĩ kũu ndĩrathiĩ na ndĩrathiĩ gũcera. Rĩu maranjũria atĩrĩ, "Wathiĩ gũcera atĩa na kwĩna COVID?" Ngĩkĩmera atĩrĩrĩ, kĩrĩa maũndũ marĩa requirements iria mũrendaga cia mũndũ ũhoro wa COVID testing na kĩrĩ, ndĩ nacio haha na nĩ ndĩracitũmĩte na 72 hours rĩ, ona ti thiru. Waririkana ciathia 72 hours na ndathimĩtwo niĩ ndathiĩte Kemri. Nĩkuo ndathimĩirwo, koguo I had the kĩrĩa certificate ĩyo ya kuonania ũguo. Rĩu finally rĩ, njikarĩte thĩ ũguo rĩ, ĩtĩ ũndũ ũcio nĩ ũnditũhĩire niĩ ngĩikara thĩ ũguo. Na hĩndĩ ĩyo kwanja Saimo nĩ ndambĩrĩria kũinaina mũno, ngĩrĩraga mũno, tondũ I cannot believe it. Ndiretĩkia. Tũndĩramũria tũ niĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩragwo nĩ egũcoka rĩ, nĩ mũndũ wakĩnyitwo rĩngĩ na ndawa Na cia mahĩtia. kũrebia, nĩ mũndũ Kana wanyitwo unĩte watho. Na unĩte watho. Rĩu na ngĩambĩrĩria kũma engage. Ngĩmũria, "Mũranjĩka ũguo nĩkĩ?" Na niĩ gũtirĩ handũ itanacokia kĩũria. Na niĩ gũtirĩ kĩrĩa ũndũ ndĩ naguo wĩna ũcuke. Makĩnjĩra ũguo nĩguo kũrathiĩ. Na ndirikanaga mathiĩ rĩ, ndakorire mũthigari ũngĩ e wiki. Ngĩmwĩra, "Sir, I want you to be sincere with me. Ndĩrenda ũnjĩre na ũtherere, ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũniĩ ndĩraigua ũhoro ũyũ mũranjĩra COVID nĩ inabu rĩ, njĩra kĩrĩa kĩratũma mũrege nyingĩre. Twakawa mũngĩakĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ngorwo ndĩrokaga 3 weeks rĩ, ngĩũke one week." Saimo, mũthigari ũcio wa mbere nĩ ngenagĩra Ngai tondũ Niĩ nĩ twaririe nake na ngĩmwĩra ma Christian kĩ, nake akĩambia na akĩnjĩra, "It is power from above." It is power from above. Now we cannot question the power from above. Ngĩmũria, rĩu kuga nĩ hinya kuma igũrũ rĩ, nĩ igũrũ rĩrĩkũ? Ti igũrũ rĩa Ngai. Rĩu ngĩmũria, nĩ igũrũ rĩrĩkũ? Akĩnjĩra, "Please don't ask many questions. It is power from the above." Saimo, nĩ ndagĩikarire thĩ hau. Rĩu hau ndikuma nginya rĩrĩa ndĩrĩikio ndege. Kai, na nĩ gũikara rĩu gũkeca hau? Ona ti gũkeca, no nĩ ũgũikara kĩndũ hakuhĩ mathaa 8, mathaa 8. Marakũria kana nĩ ũkũrĩa, ũkamera ndũrĩ mũhũtu. Marakũria kana nĩ ũkũnyua, ũkamwĩra, ũkamera ndũrĩ kĩrĩa, mũnyotu. Ndarĩ na ihinda iritũ. Tondũ nĩ ũtukanĩirwo biũ. Wa mbere, Saimo, niĩ nĩ ndarĩ na mathirĩ maingĩ mũno. Gũkũ? Ĩĩ, na niĩ ndoigĩte niĩ ona no ngorwo no thiĩ nyone kĩbarũa gĩa gũthambia kĩoro, ndĩhe mathirĩ. Saimo, wa mbere nĩwona nginya mathirĩ ma kĩrĩa, mathirĩ nginya maya ma ticket na kĩ. Tondũ nacio no gũkomba. Githĩ ti andũ maranengera? Ĩĩ, nĩ maũĩ. Ndarĩ na ihinda iritũ mũno mũno. Na Saimo, ndigũkwĩra atĩ mathirĩ macio nĩ ndĩ ndatiga kũrĩha, tondũ No kuma mũthĩ. Hĩndĩ ĩyo 2020, Saimo, na ndĩrakwĩra ũhoro wa ma, nginya ũmũthĩ ndingĩkwĩra atĩ kĩbarũa ndĩnyitĩire ũguo. Na rĩu rĩ, Ngai, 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 rĩu ihinda nĩ rĩakinya na nĩ warehwo na gũkũ, andũ arĩa Nĩgũcokia. andũ arĩa marakumagarĩtie makuga atĩa? Niĩ rĩ, wa mbere rĩ, Saimo rĩ, rĩu andũ anga nĩ mohĩgire, matiaragia mũno. Na Saimo, he handũ ingĩiga na nguo na ngoro theru. Ndaheo visa rĩ, ũrĩa wahostaga rĩ, nĩ anjĩrire njarie gwa gũthiĩ. Na rĩu hau rĩ, nĩho andũ amwe mamenya nĩ ndĩrathiĩ. Rĩu ngĩcaria kĩ mũndũ wa kũhost or the same state. You understand? Na rĩu andũ maigana ũna nĩ mamenya ũrĩa rĩu itendaga, tondũ Saimo, rĩmwe maũndũ nĩ mathũkaga mangĩmenyeka mũno. Na nĩ gwagĩthire ũguo gwathire. Na ngĩgĩcoka, na nĩ wakĩigua rĩu mathirĩ no maingĩha, kĩ kĩ, nĩ ndagĩcoka. Nĩ ndaruzi, ndirĩ nginya wĩra, tondũ rĩu ndacokio kũrĩa rĩu ndĩrona ta kĩbarũa ndathiĩ rĩ, nĩ keneirwo mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Saimo, mawĩra marĩa tũrarutaga rĩ, ta rĩu niĩ ndonaga marũa kĩrĩa wĩra rĩngĩ no ngorwo nĩ kũ part time gũthomithia ũguo, rĩngĩ ũgetwo rĩngĩ nĩ university ĩno kana gũkũ. Mawĩra macio nĩ magire na gũkĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Na nĩ ngĩkoretwo na ihinda iritũ mũno. Na Simon, wona rĩu ndĩ mũciĩ, nĩ ndacoka mũciĩ. Simon, deportation to nĩguo mamĩtaga, niĩ ndĩmĩtaga denial of entry. Tũkiugo deportation, it is very traumatizing. It is very traumatizing, tondũ ti andũ aingĩ ma understandaga. Ona ũkĩmahe ndeto moigaga he ũndũ ũratũhitha. He ũndũ ũratũhitha, tondũ andũ matiraelewa ũngĩripotwo atĩa. Na niĩ, Saimo, reke ngwĩre, ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno mũno. Na deportation, Saimo, it's a loss. Nĩwona ũguo ndaruzĩte mwana, ngaruse divorce, deportation is a loss, na andũ matirĩ mamenya ũguo. It is a loss. Deportation is a loss. The way you grieve gĩkuũ, nĩguo grievaga deportation. It's not an easy thing. It's not an easy thing. Na ũndũ ũcio nĩ wandĩire mũno mũno mũno, and I had na ngĩe na kĩhinda gĩa kũmourn. In fact, you are mourning, you are mourning, tondũ rĩrĩ, nĩ expectations ciaku itinahinga. Nĩ ũrarigwo nĩ atĩa gwathiĩ. Na nĩ ndakĩgĩire na kĩhinda gĩa kũhoya Ngai. Na Ngai akĩhe thayũ. Nĩguo. No deportation ĩyo rĩ, nĩkĩo ndakwĩitirika akĩrĩa loss rĩ. Ngiri nene mũno. Rĩarĩ ti ũndũ mũhũthũ. Saimo. Saimo, niĩ ndarĩraga. Unfortunately, gũtirĩ mũndũ wa understandire ona ũmwe. Rĩu nĩguo kũragia andũ rĩu makwambia gũtĩkia atĩ ĩ nĩ aretĩaga, nĩ arathiaga. Rĩu kĩ. Rĩu nĩho rĩu ngũcokagia ngoiga ndierĩte andũ aingĩ. Andũ arĩa moĩ no andũ a mũciĩ, about five, na rĩngĩ two friends. No na kũrĩa majuu rĩ, ndiagĩte andũ atano. Rĩu ndamaragĩria ngĩcaria kĩ rĩu kũrĩa ngũgĩthiĩ kũhostwo kĩ ũguo nĩwona i. Rĩu rĩ, rĩu nĩ gwagĩthiĩ ũguo. Na nĩ ndakĩgĩa na ihinda iritũ mũno. Rĩu nĩ ihinda Andũ iritũ matira ma, oi. understand deportation. Deportation is a loss na ĩrugo. Nĩma, nĩma. Na Saimo, ndĩracokire kũmenya tũ niĩ ndiaiguĩte. In fact, ona ũndũ wandeithirie, Saimo, he mũndũ wanjikĩirie ga clip ka video, mũndũ waheanĩte rũgano rwake rwa deportation thĩinĩ wa certain channel, ũrĩa deportirwo, and it's the same manner ũguo ndadeportirwo. Kaũndũ kau nĩko kahirĩte. Kai. Tondũ niĩ ndiaiguĩte atĩ mũndũ wanadipotwo. Oho, rĩu kũu gaka nĩko gagũteithirie kũheal. Ĩĩ. Kau nĩ kahirire mũno tũ ndirikanaga, Saimo, ndakinya JKIA rĩ, niĩ ndahũrire thimũ mũciĩ ngĩmera niĩ ndĩ area na niĩ mũtikambe kũnjũria ciũria nyingĩ. Na hĩndĩ ĩyo mara expect rĩ hihi ũmahũrĩre thimũ mere nĩ wakinya? Ĩĩ, nĩ tondũ rĩu mũthenya ũcio no igua ndaimĩte kĩrĩa, I think Thursday, Wednesday kana Wednesday anga hwainĩ. Koguo already rĩ, nĩ nginyĩte koguo that Sunday morning. Ndũnamahũrĩra wĩ kũrĩa ũmere ũrĩa gwathiĩ na mbere? Aca. Koguo that Sunday morning rĩ, ndikĩagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ na kũrĩa. Ndikĩrĩ JKIA. Na nĩ wamahũrĩra? Ndamahũrĩra, ndamera ndĩ Kenya na niĩ ndikorio kĩũria. Niĩ, Saimo, ndaingĩrire hotel Nairobi, ngĩikara for 3 days. Niĩ itarĩ ndarara nyũmba cia gendi, ndaikarire thikũ 3 mũkawa. Wĩ ika ũguo takwenda Ĩĩ. mũndũ. Na nĩho hau ndaikĩrio ka video kau. Na ka video kau rĩ, Wĩikĩrio ka video karĩkũ? Kau ndĩrakwĩra ka mũndũ waripotĩtwo. Oh. Nĩ mũndũ. Na rĩu mũndũ ũrĩa wagũikĩria nĩ aramenya ũrĩa gũthiĩte na mbere? Ĩni. Ĩĩ, nĩ a friend. Ndamwĩra ũrĩa gwathiĩ. Anjikĩria. Yeah, it was ndiarikana nĩ channel ĩrĩkũ. It was in YouTube. Niĩ reke ngwĩre, ngĩona this is exactly me, na ngĩhũrĩra mũndũ ũcio ngĩmwĩra, "Imagine ndĩrathoma rũgano rwaku tondũ right now ũrĩa wathiĩrĩire Noguo ndagerera. Nĩguo rĩu right now." Kai. Rĩu ũrĩa wacakayaga nĩguo ndĩ. Mũndũ ũcio anyũmĩrĩirie, akĩnyũmĩrĩria tondũ ndamũragia, "How did you overcome?" Rĩu rĩ, ambĩrĩirie rĩu kũ nĩwaigua rĩu anga aikĩtio aripotĩtwo mĩaka 2 mbere. Rĩu we nĩ ahirire. Ĩĩ, already wĩ sawa. Rĩu rĩ, rĩu ona rĩu nĩ arenda gũthekathekia, akanjĩra atĩrĩrĩ, "Nĩwona ũguo we wĩ mũkawa?" Niĩ ndacokire o Sunday ta ĩno. No niĩ ũguo wĩ mũkawa rĩ, niĩ ndarĩ gwakwa nyũmba. Mũtumia wakwa na ciana rĩ, nĩ warĩ mũthuri. Kwanja arĩ pastor. Mũtumia wakwa na ciana me kanitha. Hĩndĩ ĩyo senior pastor aroiga atĩrĩrĩ, "Reke tũcokerie Ngai ngatho tondũ brother so and so nĩ aronire mweke wa gũ travel outside the country." No hĩndĩ ĩyo gwake nyũmba, hĩndĩ ĩno Sunday rĩ, nĩ acokithio. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ, "Wĩkĩre hinya na nĩ ũkũ overcome." Nĩguo. Saimo, reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega to ũkĩ-encourage nĩ mũndũ ũgereire gacĩra Ĩĩ, nĩ ma. na agakwĩra, "You shall overcome." I overcame. Na akĩnjĩra, "Ndigũkũhitha, it's not an easy thing, it's not an easy." Na nũĩ, Saimo, after that ndĩcirĩtie ndĩna hinya ũguo rĩ, I got into depression. We, I understand. Depression? Maũndũ marĩa ũgereire kũru. Ngai, Saimo, ndaingĩrire depression. Nĩ wa lose mwana. No gũtirĩ mũndũ mũciĩ ũra understand nĩ Nĩ depression. wadipotwo. Hĩndĩ ĩno ũradipotwo, mwana nĩ wacokeirio? Mwana rĩ, nĩ akorwo rĩu nĩ oka. No ti gũcokerio nĩ ta kũrora. Oh, nĩ kũrora. So you have, hey. No si ũrĩa no aragĩthoma o kũrĩa athomaga. Rĩu nĩ waingĩra depression. Ndaingĩrire depression. Niĩ kwanja ndinataũkwo nĩ depression. Tondũ nĩkĩ wambia gwĩka? Niĩ rĩ, ndĩrahoya ta mũgũrũki nyũmba. Kũhoya. Ĩĩ, niĩ Wanĩrĩire ndahoyaga ĩĩ. Ĩ. Nyanĩrĩire biũ. My mother oka na maĩ, akanjĩra kawagũrũkire, akanjitĩrĩria hakuhĩ hakuhĩ, agĩtua kũnjitĩrĩria, ngamwĩra tiga kũnjitĩrĩria maĩ, ngehera. Simon ndarĩ na ihinda iritũ mũno na ndiataũki, gũtirĩ mũndũ wataũkirwo. Niĩ ona hĩndĩ ĩyo rĩ, no ndiramenya nĩ depression. Niĩ ngĩingĩra depression, no ũmenye wĩtĩkie kana ũrege, Simon, kĩhinda kĩu nĩguo ndĩrahũrwo piũ mũciĩ. Ũhũrwo na My mother, nĩ ũndũ rĩu wa kĩũndũ kĩu nĩ ndambĩrĩria gwĩka ũguo, my mother akĩambĩrĩria kwĩrugĩra, ona ndirĩ wĩra. Akĩambĩrĩria kwĩrugĩra, akiuga we na mũrũguo rĩ, mwĩke atĩa, mwĩrugagĩre. Rĩu rĩ, gũkĩambĩrĩria Na tũmathara. Ndũrĩ na mbia? Ndirĩ na mbeca. Tondũ nginya ũrarĩ na mathiirĩ. Ĩĩ. Niĩ rĩ, ngamahũrĩra my sister, ngamwĩra Ngai mũtiarĩrie maitũ. Niĩ reke ngwĩre, Saimo, niĩ ndarĩ na kĩhinda kĩritũ mũno mũno harĩ ũguo ha divorce rĩ, nĩ ndekĩte, nĩ ndathire gwĩka a bit of counseling, gũthomera. Na rĩu gũthomera counseling rĩ, we wambaga kũheo kĩrĩa nyamũ ciaku cia gũkũheal na rĩu kuonania maũndũ, koguo rĩ, ndahirĩte a bit. No nĩwona nĩ ndahĩndĩkwo nĩ kĩũndũ kĩngĩ. Nginya rĩu na haha gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo. Simon, nĩ ndaingĩrĩrwo mũciĩ. Simon, nĩ ndambĩrĩria kũhũragwo mwĩrĩ mũciĩ. Bara ya mwĩrĩ. No. My mother ai hau nĩ my brother. Ngai. Niĩ Simon, nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ma ndahũrirwo nĩ my brother, physical. Bara akũria kĩrĩ? Bara, my mother ikarĩte hau. Ngai. Atĩ ũrekire atĩ gwaku, wateire gwaku kĩhiko gĩaku, niĩ ngarumagwo ĩ, rĩu ningĩ ũrethithagia rũraya, nĩ ũracokia niĩ. Saimo, niĩ reke ngwĩre, niĩ rĩ, ti rĩmwe na ti merĩ ndahũrire my brother, my mother e hau. Nĩwe mũkũrũ gũkĩra? Ĩĩ, no tiwe first born. Niĩ ndĩ wa Oye. gatano, koguo nĩ wa kana, na aroka na macohi make. Eh? Rĩu ndĩ haha depression-inĩ rĩ, my mother akoiga nĩ ndĩramũruma kĩkĩ, ngamũria ndĩrakũruma ngagwĩta atĩa, na nĩ ũranjitĩrĩria maĩ wakora ngĩhoya. Eh? Saimo, niĩ ndoimaga ngathiĩ, ndiramenya nĩ kũ ndĩrathiĩ. Saimo, no nganyita gĩcĩra, nona njĩra ndenderũ nyumĩte banana, ngakora ndĩ rwaka. Oye. Niĩ Saimo, rĩu ngahana kũgũrũka. I know. Saimo, finally Pole. Ndatwarirwo gwa cibũ. Noguo ndiramenya niĩ depression. Ndatwarirwo gwa cibũ, ngĩingatwo mũciĩ. Ngai. Niĩ ngĩingatwo mũciĩ. Oye. To my mother nĩ athire akĩingĩra, akĩigĩrĩra maũndũ maingĩ mũno, maũndũ ndamakaga mũno akĩaria. Na hĩndĩ ĩyo kwanja e maũndũ maingĩ mũno anjĩkĩte. Ta marĩkũ? Saimo, gũtirĩ ũndũ mũru ta mũciari akwĩrĩte atĩ ruo rũrĩa ũragerera nĩwe cause. Oye, na atuĩka cause nĩ ũndũ wa kĩ korwo wa Nĩwe ũroiga. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, Nĩwe kamũrĩ ũroiga. mwahĩtania nake? Aca, ĩgũgũturia. Oh. Nĩ understand, gũgũturia. Arabu Saimo rĩ, my mother ndendaga njikare mũciĩ, koguo nĩ ta gũikara ndĩraikara kĩa hinya. Ĩ? Na akaheo condition atĩrĩrĩ, tũ nĩ agĩteithagio nĩ ciana ciake, tũtigũgũteithia angĩkorwo ũcio tũgũteithie kũu. Na nĩkĩo oya tũthaburia twake, ambĩrĩria kwĩrugĩra. Nĩwona Saimo? No Saimo, gũtirĩ mũthenya twararĩire na mwana wakwa. Ngai nĩ atũteithirie. No na thutha wa kuona ũguo, nĩ rĩu nĩ atuĩka frustrated. Rĩu nĩguo kwambĩrĩria kwaria tũmaũndũ tũmaũndũ kĩkĩ tũ kĩrĩa ũndũ rĩngĩ akoima ũrĩrĩ rũcinĩ akaingibia kĩũndũ. Ũkamũria rĩu ũndũ ũcio ũima nakũ, no rĩu arenda rĩrĩ gũkoske. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo Saimo rĩ, hĩndĩ ĩyo anjĩra atĩ maũndũ marĩa mahapenĩire rĩ, nĩwe kosi rĩ, nĩ ndarĩrire mũno. Ĩ ma, no ũrĩre. Na nĩ ndirikanaga ngĩmũria atĩrĩrĩ, tũmwĩtaga maitũ, ngĩmũria, "Maitũ, tondũ nĩ ngereire maũndũ maritũ mũno rĩ, wanjĩra ũguo nĩkĩ atĩ we nĩwe ũtũmaga?" Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa mathiagĩra andũ kwago rĩ, maũndũ mao makahĩngĩcana rĩ, niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ aigĩte nĩwe ũratũmire maũndũ ma ng'ania mahĩngĩcane. Nĩguo. Simon, reke ngwĩre, maitũ aigire mbu atĩ ndamwĩta mũrogi. Kai. Kĩu rĩu nĩkĩo rĩu ndĩratwarwo gwa cibũ, nĩ ndamwĩtire mũrogi. No nĩwona harĩa kĩoima? Nĩwona harĩa kĩoima? Nĩ ndona harĩa kĩauma. Simon, niĩ twakoragwo tũkĩaria na my mother na ti handũ oima mbara. Ũndũ ũcio ũkaritũha, ũkona nĩ aũkua, ũkamũria atĩrĩ, ĩkaĩ hoima ũndũ ũngĩ, no tondũ rĩrĩ ũkĩregeire mũciĩ. Na rĩrĩ, Simon, ũregeire mũciĩ na ndũrĩ nginya wĩra. Ndũrĩ handũ ha gũthiĩ. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Simon, kanyũmba kau my mother aikaraga rĩ, nĩ niĩ ndakĩte. Rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ, njokete mũciĩ ndegere kanyũmba karĩkũ? Kau. Rĩu Simon, reke ngwĩre. Rĩu watwarwo gwa cibũ nĩ ũkũingatwo? Niĩ nĩ ndaheirwo order. Niĩ nderirwo, cibũ anjĩrire nginyanagia na hau. My mother okire na my sister na my brother ciothe, mahũra mũhũri nyingatwo. Nĩ ndoimire mũciĩ, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Rĩu Simon, ũkĩrore, depression ti hĩndĩ ĩkũingĩra. Na nĩ waingatwo. Nĩ ndĩraingatwo, no gũtirĩ mũndũ ũreũria atĩrĩ, maũndũ marĩa mwana ũyũ agereire rĩ, maritũ rĩ, kaĩ tũtangĩmũkirĩrĩria? Ĩma. Ũcio nĩwe my mother wa mbere kũhũra. Nĩguo. Ĩkũhũra na nĩ kũnyingata. Niĩ Simon nĩ ndaingatirwo. Na Simon, ngĩikara Naivasha mwaka ũmwe, ngĩcoka, no ndiacokire mũciĩ. Tondũ nĩ ndonire kũndũ kũu gũtiranjagĩrĩra kwanja maĩ. Nĩ maĩ ma Naivasha nĩ kĩrĩa nĩ ma cumbĩ, na ngĩambĩrĩria kũigua mwĩrĩ wakwa wĩna kaũndũ. Rĩu ngĩũka ngĩkombora kũrĩa njikaraga Ndenderũ. Na Saimo, gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ mũno. Atĩ Saimo, kwanja ingĩkoima Naivasha, nĩ ndarĩ na ihinda iritũ mũno, kũndũ ona ndathire nginya thibitarĩ, ngĩtwarwo nĩ mũtumia harĩa plot harĩa ndaikaraga rĩ, mũtumia akanjaga thikũ 3 nja. Ageta mũtumia ũngĩ moke mandore. Magakora ngurumĩte kũu no rũta ndĩraita. Nĩkĩ? Ĩ depression. Ĩ? Ĩ? Depression. Rĩu nĩo mandwarire thibitarĩ na ngĩambĩrĩria kũnyua ndawa cia ici cia antidepressant. Na ngĩcinyuanga, ngĩcoka rĩu ngĩũka na gũkũ Ndenderũ. Na Saimo, gũtirĩ ũndũ mũritũ, tondũ nĩ ndacokire kuona gwitũ ndĩ mũnyarare mũno. Kwanyu. Kũnyararwo, nĩ wonaga mũndũ mũnyarare na ũkarigwo ũranyararirwo kĩ. Saimo, niĩ ndirĩ mũhoi. Atĩ ũrĩa ũngĩhũrĩra mũrũ wa nyũkwa ũguo mbe ũmwĩre ndũrĩ na kĩ. Ĩ nĩguo. Niĩ Saimo, niĩ ndirĩ mũhoi. Na niĩ Saimo, kaba nyue maĩ ta maya ndigagwĩtie mbeca cia iria. Tondũ ndigũkua nĩ kũnyua maĩ. Ĩ nĩguo. Saimo, ndĩramenyire ndĩ mwĩki atĩ ndĩ mũnyarare mũciĩ gwitũ. Mũtumia son ya my sister ũrĩa mũkũrũ ageka ũhiki na ndingĩtwo. Ngai. Ngacemanagia na mũndũ akanjũria atĩrĩrĩ, ĩkaitana kuona ũhiki wa ng'ania, ũkamũũria wa ng'ania ũrĩ ũrĩkũ, agakwĩra. Saimo, ũgacemania na mũndũ agakwĩra atĩrĩ, kaitana kuona ũhiki wa mũirĩtu wa brother yaku. Nĩwona mohiki merĩ mangoni. Ũtetĩtwo kana ũterĩtwo atĩa kana atĩa? Iterĩtwo. Ũracemania na mũndũ agakwĩra kaĩ ũtanoka. Saimo, ũndũ ũcio ũkanditũhĩra mũno, ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ mehia marĩkũ ndekire? Oye. Nĩ mehia marĩkũ ndekire? Tondũ thĩna ũyũ rĩ warehwo tondũ nĩ ndaribotwo. Ĩ nĩguo. Gũtingĩkĩaga mbeca ciao ndakombete ĩ. No rĩrĩ, nĩ makĩagĩrĩirwo kũndeka rĩrĩ ngĩcarie kĩbarũa ndĩmarĩhe mbeca ciao ĩ, tondũ matingĩkĩaga gũkorwo nĩ macontributĩte. Na to macontributĩte, kwĩ mathirĩ maingĩ mũno ma andũ ngoragwo namo. Saimo rĩu ũndũ ũcio ũkanditũhĩra mũno mũno. Ona gũgakuagwo ma ndũngĩrwo. Nĩguo. Na nĩ andũ magũkuhĩrĩirie. Saimo ũndũ ũcio ũgakũritũhĩra mũno ũkarigwo atĩrĩrĩ, karĩ kĩĩ gĩkĩ ndekire? Na Saimo niĩ nĩ ngoretwo ngĩcaria thayũ. Ĩĩ nĩguo. Na ngahũrĩra my mother. Ngamwĩra ũndũ ũrĩa rĩ, tũkawarĩrĩria ndekwenda. Akanjĩra githĩ ndwaingatirwo nĩ cibũ. Githĩ tũtiagũtwarire gwa cibũ, ikara na kũu. Saimo niĩ ndamarekeire. Nĩ wega kuga ũguo. Nĩguo. Nĩ ndamarekeire no nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno. Saimo. I know. Nĩ ngoragwo with a lot of pain. Tũtigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Kaĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Yes, my mother niĩ nĩ athecathecete. Na nĩ andurĩtie gũkĩra mwana wake wothe. Nĩguo. Niĩ maũndũ marĩa ngereire na marĩa njĩkĩtwo mũciĩ gũtirĩ mwana ũrĩ weka ũguo. Na Saimo niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ korwo nĩ ũmwe wa ciana citũ mũgwanja wĩkagwo ũrĩa njĩkagwo, niĩ ingĩanarũgama na ngakuona mwana witũ. Nĩguo. I'm that kind of a person. Nĩguo. Tondũ niĩ ngũrĩte nyendete ciana citũ. Rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ harĩ ũndũ ũngĩ itoĩ. Kaĩ hihi, kaĩ hihi kwĩ ũndũ itoĩ. Niĩ wa kwĩ rĩmwe njikagia ga clip WhatsApp-inĩ status ngarigwo atĩrĩrĩ, arĩ korwo mũthenya ũmwe niĩ ngerwo rĩngĩ ũndũ itoĩ wakwa. Ĩma. Tondũ ona nĩ mũndũ ũragia mama atĩrĩrĩ, mama he ũndũ wĩ wakwa rĩngĩ rĩngĩ tũ mũndũ no agĩkorwo atarĩ wa kũu. Ĩĩ nĩguo. Ĩ? Rĩngĩ you know ndikĩũĩ kana mũthuri ngĩkorwo ndakĩhikĩte na baba gũtigĩthiaga ũguo kaingĩ. Nĩguo. Gũtigĩthiaga ũguo kaingĩ tu. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu rũthũro ta rĩu no no niĩ Ngai nĩ andeithirie. Saimo, I'm very emotional. Kwanja ngĩaria ndeto cia mũciĩ gwitũ rĩ, nĩ ihutagia mũno tu. No Saimo, igakũhutia. no ũregwo nĩ mũthuri, no kũregwo nĩ andũ anyu kwanja nyũkwa. Nĩ arata no andũ anyu. Niĩ Saimo reke ngwĩre, rĩrĩa ndonire marũa ma gwĩtwo gwa cibũ, Ũĩ, na nĩ mamu wanyu. Atĩ Saimo na marũa macio me haha matũraga thimũ-inĩ yakwa. Ũĩ. Ũgoka mweri mũthenya mũna because of the allegations by your mother. Nĩguo. Saimo, tondũ ndaikarire na marũa macio kiumia kĩgima, ndarĩraga ũtukũ Na mũthenya. Every night na mũthenya. Nĩguo. Tondũ ndeũragia atĩrĩ, Ngai, niĩ tũgaikara thĩ gwa cibũ na my mother, karĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ndĩrekire Nĩguo. Atangĩranjĩtĩire ona andũ twarĩrĩrie hau ũguo? Nĩguo. Ona okorwo nĩ mayani ũcio anagĩũka, niĩ ndĩmwĩtĩte, o ũndũ ndonete kũu gwitũ mũciĩ na ũgathumbũra. Nĩguo. Rĩu ũndũ ũcio ũgathumbũra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire akĩigua it is too much, tondũ niĩ Saimo rĩ, niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa niĩ ndiendaga ũhinga. Ndiendaga ũhinga. Nĩguo. Nĩ twarĩrĩrie ũndũ ũndũ ũcio wĩke atĩa. Rĩu Saimo rĩ, niĩ ndamarekeire, na rĩrĩa ndamarekeire rĩ, nĩguo Ngai aririe naniĩ, Saimo. Nĩguo. O nĩ wega kuga forgiveness is a process. Very true. And not to forgive, we don't heal to forgive, we forgive to heal. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tũrekagĩra andũ nĩgetha tũhone. Very true. Na niĩ ndamarekeire, na thutha wa kũmarekera nĩguo Ngai aririe nani Nĩguo. ũhoro wa ũndũ ũrĩa anjĩtire, akĩnjĩra ona rĩu nĩ ngwenda umagarie ndũmĩrĩri yakwa. Nĩguo. Nĩkĩo ngoragwo na confidence, tondũ niĩ nĩndeyahũrire andũ acio aitũ Nĩguo. Na ngĩkĩra mĩhaka. Gwĩkĩra mĩhaka nĩ kuga atĩrĩrĩ, Matigũkũria. ngaiganĩra niĩ wenda kũnjĩta ũndũ, ũkanjĩta, no ngorwo ndũkũnjĩta, ngaiganĩra. Very good. Nĩguo. No ndikũrĩra rĩngĩ ũtukũ na mũthenya atĩ ndinetwo ũhiki wa mwana wa my brother, ndinetwo ũhiki wa mwana wa my sister. Nderire Ngai, I surrender. Nĩguo. No nĩ ũndũ wĩ ruo mũno, I know. tondũ mwana ũcio we wĩ my brother rĩ, nĩ warega kũnjĩta ũhiki wa mwarĩguo, mũirĩtu ũcio waku, na ndĩ tatawe rĩ, ndekũrigwo nĩ kĩ mwĩkanĩte. Kũrigwo mũno mũno. Nĩ egũtũra nguĩte atĩa? Ũru. Wewe mwarĩ wa maitũ nĩ warega kũnjĩta ũhiki wa mũrũguo. Mwana ũcio rĩ, egũtũra nguĩte atĩa? Ũgũtũra ũkuĩte. Ĩ, Saimo, ona kũrĩa gũkĩrĩ maũndũ rĩ, ona mũtanatwarana gwa cibũ rĩ, andũ matikĩaragĩrĩria. Nĩma, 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 nĩma. Ĩ. Gũtwarwo nĩ gwa cibũ nĩ nyũkwa rĩ, nĩ ta ũrĩa gwaikanagio na kĩ na kĩrĩa na kĩ nĩ gwaikanagio na kĩ, anga mũndũ agekĩrwo handũ akaregwo nĩ andũ ao. Atĩrĩrĩ, mamu wanyu no agũtware gwa cibũ, ningĩ mũkorwo mũikaranĩtie. Nĩũ. Niĩ cibũ, I mean, Simon, niĩ nĩ ndagĩire na ihinda iritũ mũno, na toguo ndoiga niĩ ndamarekeire. Nĩ thutha wa kũmarekera Ngai akĩaria nani. Niĩ nĩ ndungataga. Ah, nĩ hunjagia. Ndũngĩaga kũnyona mbathi-inĩ kuma Rwaka nginya Nairobi. Kuma Nairobi nĩ ũkũnyona Ciaga ciĩ. Ũkĩhunjia mbathi-inĩ. Ĩ, ngĩhunjia mbathi-inĩ nĩ ũkũnyona kuma Nairobi nginya Lavington. Na niĩ Ngai nĩ aheire grace ya kwaga gwĩtia sadaka. Niĩ ũrĩa njĩkaga, njĩraga andũ ma support, no ngorwo nĩ tawe Simon, Simon, ngakwĩra please support ũrĩa ndĩreka. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩnjũĩ na mabrivĩte mwĩto wakwa, tondũ niĩ ndagĩtirwo tene. Na niĩ ti maũndũ megũtũma mwĩto wakwa ũthire. Nĩwakĩona Ngai nĩ arahũra, nĩ kwarahũra aranjarahũrire ũndũ ũcio wa ũtungata. Na Saimo, ũngĩnjĩtĩkiria, no ngĩ request ona andũ aku arĩa makũviuaga, Mere. please mwĩtĩkĩre gũ support thĩinĩ wa ũtungata ũcio. Ndithiaga ngĩtagia kĩrĩa mĩhothi, ona Rwaka nĩ ũkũngora ngĩhunjĩria andũ aya maingĩrĩire drug substance, ngĩmera ũhoro wa Mwathani, na ngamera ũguo tiguo Ngai abangĩte hĩndĩ ĩrĩa amombaga. Ngai abangĩte ũndũ mwega. Na Simon, nĩ mahinda maritũ mũno, mũno mũno. Ona tũrahunjia kiugo kĩa Ngai, no kiugo kĩa Ngai no mũhaka kĩhunjio. Ĩ nĩguo. Na andũ mashikilie sana ungamo la tumaini lao. To ya Hibrania 10 mweri wa 23 ũratwĩra, let's get hold on to the confession of our faith, Very true. tondũ without wavering, tondũ ũrĩa watwĩtire nĩ mwĩhokeku. Amen. Ngai ũcio wanjĩtire nĩ mwĩhokeku, na ona rĩu no mwĩhokeku. Simon, ndiagĩte challenges cia mwana ũcio, toguo ngũkwĩrĩte ũkaĩ mũgima. Na Ngai no amũteithĩtie. Ĩ, na Ngai no egũthiĩ akĩmũteithagia. Koguo please support what I'm doing. Nĩ hunjagia, nĩ njaragia na andũ acio, youth acio, na nĩ njiguaga nĩ ngũmenda mũno. Saimo, ngoretwo ngĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa marekĩka. Gũkorwo ndĩ divorced ti kuga ndingĩaria ũhoro wa marriage, na kwĩra ciana citũ cia irĩtu cieterere Ngai, na andũ matige kũingĩra maũndũ-inĩ, na kũmera sex outside marriage is a sin, tondũ ũguo maandĩko nĩguo maroiga, na ũguo nĩguo niĩ ndakũrire njũĩ. Na ũgĩthiĩ ngĩkaga atĩ ũrĩa Ngai ekũndeithia. Saimo, niĩ nĩ njemanagia na andũ almost 150 per day. 150. Eh, per day, that is a big population. Na koguo andũ mangĩtĩkĩra gũ support, Ngai nĩ mwega na nĩ athiĩte akĩhonagia, Saimo. Ona ngĩrĩra, ti atĩ ũndũ ũcio nĩ ũnyitĩte mũno, no mũndũ atua kwaria ũndũ nĩ aririkanaga na tũmaũndũ ta ũrĩa ngũkwĩraga. Ona he mũtumia ũretĩte haha karia ũhoro wa ndeto cia mwana, ngarĩra mũno na nĩ ndaũiguĩte rĩngĩ. Na ũndũ ũcio, ĩ, Regina Wanga nĩwe ingĩigua akĩaria ndeto cia mwana wake, ũndũ ũcio nĩ ũhutagia mũno. Na Ngai nĩ mwega. Ĩ, na nĩ ndacokia ngatho. Ĩ, thank you mũno, Saimo. Na rĩu rĩ, harĩa wandipotwo rĩ, ndweciririe gũcoka kũgeria ũndũ ũcio rĩngĩ kana werirwo atĩa? Saimo, nĩ twaririe na embassy gũkũ Hangingiri, na makĩnjĩra tondũ it's not a criminal activity, anytime ingĩkorwo na invitation no thiĩ. Saimo, reke njuge ndiagĩte invitation, no nĩ waigua ndirĩ wĩra, na rĩu ta rĩu kũ process visa rĩ, ĩroka almost 30,000. Ndonire tarĩ 27,000. Interview, kũ book interview. Ĩĩ, visa fee application no rĩu ũkĩ apply. Wamba ũka book interview. Nĩguo. Ũgathiĩ. Nĩguo ũkĩrĩhaga nginya kĩrĩa indo ciothe. Rĩu nĩho ndĩroiga invite ndingĩaga, no rĩu challenge ĩrĩa nene nĩ hau ha mbeca. Oi. Na rĩu rĩu we gũtirĩ wĩra ũrutaga tiga kũhunjia o ũguo hunjagia, na rĩu ũsurvivaga atĩa? Niĩ Caimo, reke ngwĩre, nĩ ngoretwo na ihinda iritũ mũno, tondũ nĩwaigua no ndĩrakĩnyuaga antidepressant, ndacitigire 1.5 years ago. Nĩ ndatigire na tũkĩaria na ndagĩtarĩ. Na reke ngwĩre, ndawa icio ti njega mũno, no ũngĩmenya thĩna waku rĩ, na ũngĩmenya the cause, Ngai agũteithagia, you deal with that. Ti njega. In fact, ndiacinyuire more than 6 months, na Ngai akĩndeithia na healing mũno. Kwanja andũ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai rĩ, nĩwona prayers, Saimo, mahoya kwanja ũthiĩte kũndũ ta prayer center, nĩwona ta ĩno ĩ Nakuru tũmĩtaga Heavens Gate. Heaven's Gate. Ũthiĩ, nĩwona kũu mũtitũ kũu, kũu ũtinde ũkĩgamba, that is one of the best way of mental healing. Kũu ũthiĩ ũikare thikũ 3 ũkiuma, na nĩkuo ndathire, by the way. Ona ndaribotwo, na rĩu ona kĩũndũ gĩkĩ rĩu kĩaritũha still nĩ ũndũ wa environment ya kĩrĩa ko na environment njega mũciĩ, andũ mara understand, ndingĩaingĩria into depression ũguo ndaingĩrire. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ wega kwĩra andũ, depression is real. Depression is real. Na Saimo, depression wahota kũrigwo nĩyo, tondũ ũrona mũndũ mũtheru, he andũ ndaheanĩte rũgano rwa depression, tondũ ũrona mũndũ mũtheru, mũndũ mwega, no mũndũ ũcio na kũu thĩ, na kũu thĩiniĩ ena thĩna. Koguo depression is real. Nĩwakĩigua maũndũ ũrĩa makoretwo matwaranĩte. Nĩguo nĩguo nĩguo. Na Ngai nĩ mwega. Na ndarora thutha wakwa, ingĩoririo no ingĩendire agerere maũndũ macio, Saimo? Niĩ ona thũ yakwa Ndũngĩenda. ndingĩenda ĩgerere maũndũ macio, nĩ ũndũ nĩ maũndũ maritũ, nĩwona maratiga magũtihĩtie ũguo. Na Ngai nĩ mwega. Ĩ, tondũ nĩ akoretwo e mwega. Niĩ Saimo ndikoragwo ndĩ wĩra. Niĩ ndagerire tũbiacara ta hĩndĩ ĩyo ũraigua ndĩ kĩrĩa ndĩ Naivasha, ngageria tũbiacara ũguo, no mwĩto, Saimo, nĩ ũthumbũraga mũndũ mũno. I know. Saimo, hĩndĩ ĩrĩa ndetirwo nĩ Mwathani thiĩ tungata, I qualified to be a teacher, no mwĩto wa Ngai ũkĩhotana, na ngĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata. Na nĩ wega kwĩra viewers atĩrĩrĩ, ithuothe tũtingĩtuĩka arimũ, ithuothe tũtingĩtuĩka wanabiacara, ithuothe tũtingĩtuĩka mandagĩtarĩ na mawakiri. Kũrĩ arĩa metĩtwo nĩ ũndũ wa ũtungata. Na rekei tũhe ndungata cia Ngai gĩtĩo. Saimo, ngũcia nĩ ũrona kĩrĩa mbara ci social media cia kũhũra ndungata. Ndungata yehia rĩ, mĩtigĩre ũrĩa wamwĩtire. Niĩ njeherere, hoe Ngai wakwa, nĩgetha gĩtĩo gĩtũre Ĩ, nĩguo. kĩa nyũmba ya Ngai. Na kuoguo nĩ ndĩragĩcokeria ngatho nĩ ũndũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũraigua ngiuga, kũrĩ andũ manjĩtĩkĩtie atĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo. Koguo na hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kũhunjia, ndera mũndũ support, matikũigua na nganja atĩ kana hihi nĩ thire kana nĩ kũmahe. No they know I do it. He rĩmwe njoyaga tũ video hĩndĩ ĩyo ndĩrahunjia, ngaikĩria mũndũ, ngamwĩra, "This is what I do." No kona hihi mũndũ nĩ egũgũ support ũrĩa Ngai ekũmũteithia. Na Ngai akĩrĩ mwega. Ĩĩ, na nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ, koguo nĩ ndacokia kĩũria gĩaku. Invite ndĩagaga ya kũ invite, no rĩu kĩrĩa gĩkoretwo gĩ thĩna nĩ kĩrĩa rĩngĩ nĩ kĩrĩ nĩ mbeca. Ĩĩ, that is the main challenge. Okay. Ĩĩ. Ũguo rĩu we ũngĩona njĩra cia gũthiĩ na kũrĩa? Ingĩona njĩra no njoke. Rĩu ndĩranina mĩaka 3, nĩwona nĩ 2020, ĩrĩa ya corona. Rĩu rĩu it's almost 3 years. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akinyanagia mahinda. Na nĩ ndĩmũhoya, ngamwĩra, visa ĩyo nĩ wahete. Yahetwo ya Na mĩaka igana? Ya mĩaka Ũguo 5. ndĩrĩa expire. They expired, it was cancelled. Oh, nä gå kanjwo. So I will start another process. Okay, wadipotwo nä gå kanjwo. Nä gå kanjwo yakanjirwo. What, what, Nĩ what, yakanjirwo. what, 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 what? No nä njå Ngai nä akamä cokia. Amen. Kũu nĩ wahete. Amen. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũrĩa nguga rĩ, Ĩĩ. reke tuge maũndũ mothe nĩ Ngai ũkinyanagĩria. Ĩĩ, nĩguo Simon. Na twĩragwo thĩ ĩno tũikaraga rĩ, Ĩĩ. tũrũaga na mahinya na maroho, mahinya, powers of darkness, na mahinya ma andũ arĩa matatwendagĩra mawega. Ĩĩ, nĩguo. Na tũngĩkoma toro, twage gũkorwo tũrĩ ahoi, Ĩĩ, nĩguo. Nĩ magũtũhota. It's true. Noguo ona maũndũ mamwe ũkoraga magĩkĩka mũtũrĩre-inĩ rĩ, ona no ũkore ti rĩngĩ ti mũbango wa Ngai. It's true, nĩguo gũthiaga ũguo. Ũgakora rĩngĩ he hinya ũrarũa nawe, he mũndũ werire nĩ ndahika, akĩigua ũru nake akiuga nakĩo gĩkĩ kĩhiko nani nĩ ndakĩhotorera. He mũhunjia ũnjĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Samson aciarirwo rĩ, Delaila nĩ aciarirwo nĩgetha akamwenja njuĩrĩ na amũragithie. It's true. Ona wĩ ta mũkristiano, hĩndĩ ĩrĩa waciarwo ũhoro-inĩ ũyũ kana ũhonokio-inĩ ũyũ, ona caitani nĩ no akwarahũra andũ ake, tondũ nĩ arenda backslide nĩguo ũtuĩke wake. It is true. Na nĩ arenda nĩguo ndũka manifest destiny-inĩ. Yeah, it is true. Ũguo ona hĩndĩ ĩno wathiĩ kĩrĩa wenda gũthiĩ rũraya, no korwo he mũndũ ugire nawe rĩu rũraya nĩ tũkuona. Na nĩkĩo twĩragwo tũrũaga na mahinya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ niĩ nĩguo njugaga ma, tondũ no ngwĩtire mamu. Niĩ nĩ njugaga Ngai ndangĩkũhe kĩndũ acoke agũcokere, Nĩguo. Tondũ mũbango wakwa ti ũcio. Mũbango wake nĩ gũkũruta riri-inĩ ũmwe agĩgũtwaraga riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. It is true. Na nyambe ngwĩre pole mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ũgereire, na njuge atĩ we Ngai nĩ agũgĩka maũndũ manene mũno. Amen. Na niĩ ona ndona ta ihinda rĩaku rĩu rĩikinyu Amen. rĩa gũthiĩ kũu weriragĩria, Amen. tondũ ũcio watũmire mũbango ũcio fail. Ngai ndangĩkũruta Kenya ngũkinyie airport kũrĩa acoke agũcokorokithie. It is true. Ngai ndangĩgũcumikia. Nĩguo, it is. No ũcio wakũiguĩrĩire wĩiru, roho ũcio waiguire wĩiru, kana nĩ wa kwanyu kũrĩa umĩte, kana nĩ andũ anyu mawĩkirie, rĩu nĩ mũhote. Amen. In Jesus name. Amen. Na niĩ ngũkũ wish all the best Amen. na ngwendithĩrie maũndũ mega mũno mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Na tondũ wanjĩra rĩu no wambirie kũhoya, na nĩ njũĩ nĩ ũhunjagia nĩguo wanjĩra, Amen. ũhoe mũno, roho wothe wa limitation Amen. ũregane naguo, roho wa gũkũ-limit, Amen. roho wa gũfail, tondũ wanjĩra maũndũ macio matatũ mekĩkire, kũ lose mwana, kũ lose kĩhiko, na kũ lose nona rĩu hena roho mũru Wa kũ lose. Ũrageria, ũrenda gũgũtũria hau. Ũrũe naguo, ũrũe naguo biũ, tondũ nĩ njũĩ na tũtikĩrũaga na mwĩrĩ na thakame. Yeah, it is true. Nĩ mahoya. Na nĩ njũĩ harĩa ũkinyĩte thaa ici spiritually, ti ũrĩa wahanaga hĩndĩ ĩyo. It is true. It is true. Rĩu nĩ njũĩ ũngĩrũa mbara icio, nĩ ũkuona maũndũ manene mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩĩ, nĩguo. O mũbango ũcio warĩ ho, tondũ rĩu ũnorĩ oho nginya thaa ici, Amen. Ngai agũkinyanĩrie Amen. na gũtikagĩe ũndũ ũgũtũma mũbango ũcio ũfail rĩngĩ, in Amen. Jesus name. Amen. Amen. Na pole mũno ma. Thank you. Thank you, Simon. Nĩ ndagũfeel mũno mũno makĩria, na ndageria o kwĩkĩra iratũ-inĩ ciaku, ndona ruo rũrĩa ũgereire, atĩ nĩ wa lose kĩhiko, na nĩ ũĩ heartbreak, heartbreak ndĩkoragwo ĩ hũthũ. Nĩ ũgeririe gũtarĩria haha ũhoro wĩgiĩ heartbreak, atĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ gwĩkwo operation ũtagonetio. Ruo rũu nĩruo rũkorwo, I know the pain, ruo rwa kũ lose mwana, angĩkorwo nginya kana gaku ũngĩkahutia ũguo ũigue nĩ kahiũha, wagaga thayũ piũ. So you can imagine, ũgacoka ũkauga rĩu nĩ ndeherera mathĩna ma gũkũ, rĩu nĩ ndathiĩ nĩgetha hote kũrĩha mathirĩ na hote gũsettle. O hĩndĩ wakinya ma, I know Ngai aro kũhoreria na akũhonie ngoro ĩyo yaku. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ athiĩte agĩkũhonagia, Ĩĩ, nĩguo, nĩguo, Simon. Tondũ nĩwe ũtuohaga nguraro. Amen. Na ũikare kwa Ngai na ũture kwa Ngai, ndũkamene Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Aca, Simon. Ĩtiguo, tondũ caitani nake rĩ, caitani ageragia nginya Mwathani. Nĩ imagine? Nĩguo. Ndarĩ nguga tũngiuga nĩkĩ atarĩ. Nĩ imagine agĩkora Jesu akĩmwĩra ũngĩnyinamĩrĩra, no ngũnengere thĩ ĩno yothe. Ũguo atũgeragia oro mũthenya, na nĩ endaga nĩgetha To lose hope na to give up, tuge gũtirĩ Ngai, ona gũtikoragwo na Ngai ũyũ. Niĩ ndahikire ndĩ gathirange, ndũrĩte ũthingu-inĩ, Ngai nĩ atũma kĩhiko gĩakwa kĩfail. Ũguo nĩguo caitani endaga. No hĩndĩ ĩrĩa tũrũgamĩte, tondũ icio cikoragwo ci igeranio, twahotana ma mũcara na mũcara ũrĩa Ngai agũkũhe nĩ kũhotana igeranio icio, Ĩĩ, nĩguo. Nĩ njũĩ ndũkerira. Amen. Ngai nĩ agũkũhe kĩrathimo kĩrĩa gĩtũma ũthĩ kĩeha kana maithori. Amen. And I believe that. Amen. Na nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha. Mam tu mũndũ ũngĩhota gũsupport mũtumia ũyũ, wĩra ũcio araruta, ona ũngĩhota kũmwĩta na kũu, ũyũ rĩu nĩ agũthiĩ na aheo visa na oke na kũu na mũmũhosti na kũu, oke ahunjagie na kũu. Mbeca icio arenda cia gũprocess, tondũ nĩ njũĩ nĩ twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno a diaspora, if you have any way that you can help this woman, mũteithie tu. Kwaria ma, no igua gũkũ nyamũkĩtwo nĩ andũ ao, nĩ njũĩ nĩ ka environment kau ũrĩa kahana, andũ anyu, arata kwanza nĩ maiguĩte nĩ wathiaga. Rĩu kaũndũ kau gatuĩkaga ga kũhũragwo nako. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩenda gũsupport mũtumia ũyũ na angĩhota, mũteithiei ũrĩa mũkũhota. Na nĩ njũĩ ona andũ anyu merorera video ĩno rĩ, nĩ makũmenya hihi position-inĩ ĩrĩa warĩ. It's true. Na nĩ ũru mũno kwamũkaga mũndũ rĩrĩa akorwo e mathĩna-inĩ, na atĩ rĩrĩa akorwo ena kaũndũ kega ta rĩu korwo nĩwona nĩ wathire rũraya, matingĩgũkinyũkithagia nĩ tũthimũ na nĩ ũgũthi rĩu. Amen. Ma nĩ ũgũthi, ndakwĩra ũguo. Amen. Na ũkahũrĩra thimũ Amen. ũnjĩre, "Saimo, nĩ ndĩrorire njĩra nĩ ũndũ wa Ngai." Amen. Thank God will you. make a way. Amen. Na arĩa mwĩkaga ũguo, atĩ ũkamena mũndũ tondũ ndarĩ na rĩrĩa agĩa, reke ngwĩre, Ngai nĩ agocithagia na hiũ iria nduhu, na nĩ ambararagia mũndũ ũtari mũthĩni, akamwambararia ũguo, Amen. akamũiga handũ imwamuona ũguo mũkoragia, ĩ ũyũ nĩwe? Anga nĩwe, anga tiwe? Wamũrora ũguo ũkonaga tiwe. Na niĩ njũĩ, nĩ njũĩ hau nĩ hagũkinya nĩ Amen. ũndũ wa Ngai. Thank you. Heana namba yaku haha. Na niĩ ndĩ na ma gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria Amen. kĩa mĩrango yaku kũhingũka. Amen. Ĩĩ. Thank you mũno, Saimo. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 69 38 39, 0721 69 38 39. Catherine, Catherine Wambui. Na Saimo, no nyinaga nyĩmbo ciakwa ci YouTube. Okay, wĩtaga te YouTube? Catherine Wambui. Catherine Wambui. E, na no ngoragwo Facebook, nĩ hunjagia na ngaheana mĩario ta ĩyo ngwaragia ũhoro wa family bullying, ngakwĩra tofauti ya family bullying na domestic violence. Nĩ njaragia maũndũ ta macio. Wathiĩ Facebook yakwa, ona hau YouTube nĩ ũgũkora, na Facebook ngĩĩtagwo Catherine Wambui. Catherine Wambui. Ĩ, thank you, Simon, nĩ ũndũ wa kũhe mahinda macio. Nĩguo, nĩguo. Thank you nĩ ũndũ wa kũndathĩra maũndũ mega. Amen. Rwĩmbo rũmwe rwakwa rugaga "Ndathĩra". Ndathĩra. Ĩ, "Ndathĩra" rwĩ YouTube. Ĩ, na Ngai nĩ mwega. Thank you, ndacokia ngatho. Rekei tũthiĩ na mbere gũ-subscribe Nĩguo. thĩinĩ wa channel ĩno ya Saimo. Ĩ, Ngai, Ngai amũrathime. Amen. Ĩ, thank you mũno. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega, eroreri itũ, na nĩ tũmwendete mũno. Mũgĩe na ihinda rĩega, mũthiĩ na mbere gũ-subscribe platform-inĩ ĩno. Na ngũririkanie ũndũ ngoretwo ngĩgũtangathĩra ũhoro wĩgiĩ application ya Gwiji. Application ya Gwiji no ũmĩone kũrĩa mwena wa Play Store kana Apple Store. Ũngĩkorwo hihi no ũkorwo ũgĩbatara mũtumia wa gũka gũkũrutĩra wĩra gwaku, rĩngĩ ndũrĩ na mũirĩtu wa wĩra ũguo, kana hihi ona rĩngĩ nĩ ũkwenda ahurũke, nĩ ũkwenda kũhũrĩrwo tũkuo, nĩ ũkwenda gwĩkĩrwo tũ general cleaning ũguo, kũhũrĩrwo tũ beddings ũguo, Gwiji nĩ application ĩhaha nĩ ũndũ waku we. Andũ arĩa me Nairobi na matũra marĩa mothe marigicĩirie Nairobi, ingĩra thimũ-inĩ yaku, download application ya Gwiji, then wa register, follow instruction iria ũrona hau, register. Wenda gwĩtia mũirĩtu wa gũka gũkũhũrĩra nguo kana mũtumia wa gũka gũkũhũrĩra nguo, nĩ ũkuona maũndũ macio mothe hau. Na nĩ andũ very disciplined, andũ matũrĩinĩtwo wega, mũndũ ũtagaconoka kana werire atĩ wamwĩta gwaku. Na weka ũguo, nĩ njũĩ nĩ ũkũnjokeria ngatho ndĩ ta Simon. Na nĩ ũndũ wa more information, hihi ũngĩkĩenda ũhoro makĩria, no ũhũre namba ĩno ya thimũ, 0799 175 422, 0799 175 422. Ĩyo nĩ application ya Gwiji. Nguga Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri. Ha marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Nduta wa Mwangi kuma company ĩtagwo Gwiji. Gwiji tũkoragwo na app ya thimũ ĩrĩa ĩgũkonektaga na mama fua kana mũndũ wa gũgũteithia na mawĩra ma nyũmba ta kũhũra nguo, gũkũnja nguo, gũthambia nyũmba na gũthambia indo, na tũkoragwo twĩ Nairobi yothe, Kiambu, Kitengela na Machakos. Gũpost wĩra nakuo nĩ kĩndũ kĩa haraka mũno mũno mũno. Ũkwambia na gũcagũra category ĩrĩa ũrenda kũrutĩrwo, warĩkia ũgacagũra area yaku ĩrĩa wĩikaraga, warĩkia ũgacagũra mũthenya na thaa iria ũkwenda wĩra ũcio waku ũrutwo, na ũkarĩkia na gwĩkĩra mbia iria ũkũrĩha. No waranĩrie na ithuĩ na namba itũ ĩrĩa nĩ 0799 175 422. Mwĩroreri witũ wa ũmũthĩ, wĩra wa nyũmba ndũgagũ stress rĩngĩ. Reke ithuĩ aruti wĩra a Gwiji tũkũrutĩre ũmũthĩ. Gwiji the best! So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi, na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia ĩ mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi, estate tweta Olive Green, na in a gated community area. Ni nyumba yakitwo wega muno, a 3 bedroom house, flat roof na ina DSQ, na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed, uguo nyumba ino ina ready title deed, uguo wagura ĩ ready for transfer. Wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi me ready, title ĩ ready, uguo no transfer tugwika ukorwo wina muciĩ waku. Na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno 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 muno, na gakitwo kĩainĩ gĩa 40 by 80. So come with me nguonie nyumba ĩno ũrĩa ĩhana. Ndakwĩra ĩ in a gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ĩno nguonie ũrĩa ĩhana. Na ĩno nĩyo gate, na nĩwakĩona nĩ gate yakĩtwo wega mũno. Na tukĩingire thĩiniĩ, na compound ya nyumba ĩyo nĩwona nĩ nene. Haha nĩ ũgũpaki ngari wega, ngari o ta inya hapa. Hii compound, this is a very big compound, ũguo kĩwanja nĩ kĩega biũ. Na tutanakĩingĩra kũrĩa thĩiniĩ, nyambe nguonie atĩ haha hena kĩoro, haha hena kĩoro na bafu ya nja, nĩkĩo kĩu nĩwakĩona, na twĩna sinki hau. Tuoka haha ũguo twĩna kĩndũ twĩtaga DSQ, na nĩwakĩona nĩ kanyũmba kanene biũ gaka. Gaka nĩ kanyũmba kanene, ũngĩkorwo hihi wĩna mũruti wa wĩra. This is a very big room. Hau wĩna DSQ wĩ sorted. Wacoka warora rũgiri rũrĩa rũirigĩte nyũmba ĩno rĩ, ithe ndũrakĩona nĩ electric. It is electric. Nĩwona, ngwĩciria nĩwona wega ũguo. Na bado hau ũguo hena space njega mũno hau ũguo. Hapo kuna space poa sana. Very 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 nice space. Rĩu rĩ, reke tũingĩre thĩiniĩ wa nyũmba, na nĩwakĩona milango ni very very strong, ũguo security iko sawa kabisa kabisa kabisa. Na nĩ mĩrango ĩrĩ ĩngĩhingũka wega, ndũngĩkorwo wĩna haco ya kũingĩria indo. Na twaingĩra immediately haha twĩna kĩrĩa twĩtaga living room, na nĩwona nĩ njega, very spacious, very very spacious, nĩ nene mũno, na nĩ ũthondekeirwo wega, ũgekĩrĩrwo gypsum lighting. Haha nĩ ũkũiga television yaku na indo iria ingĩ ũngĩenda kũiga haha. Na living room kana sitting room nĩ nene o wega. It is very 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 big, very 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 spacious. Hii nĩ nene, nĩ nene wega actually. Na haha twĩna living room, na haha twĩna kitchen. This is a kitchen, na riko narĩo nĩ ũrakĩona nĩ very spacious, nĩ nene wega, na maĩ gũkũ nĩ kwa wingi, maji ni kwa wingi hapa hapa, ku maji ni kwa wingi. Cabinets ya kitchen icio ici nĩ wĩkĩrĩirwo wega, na nginya kwĩna shelves, nĩcio ici nĩ waciona. Na immediately wauma kitchen, hapa tuko na dining area. Haha twĩna dining area ĩtio ĩno nĩ wamĩona haha. This is the dining area, na onayo nĩ nene wega. So nĩ nyũmba ĩdesignĩtwo wega mũno. Ũkaingĩra mũrango-inĩ, ũgoka living room, wakĩrĩkia kwĩrora television, time ya kũrĩa yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Nĩ nyũmba very spacious, nĩ yakĩtwo wega. Haha twĩna sink, nĩyo ĩno nĩwakĩmĩona, ĩno nĩ ya maĩ ma kĩoro gĩkĩ. Haha twĩna kĩoro, na kĩoro gĩkĩ rĩ mũrona haha rĩ, nĩ kĩa bedroom ĩno. This is a bedroom na nĩ bedroom nene mũno. Ĩno no iganĩre ũrĩrĩ wa 6 by 6, si ndio? Eh, hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6 by 6 na ĩna wardrobe ciayo haha, nicio ici nĩwona. Eh, na hena bedroom ĩngĩ ĩ haha, hena bedroom ĩngĩ ĩ haha na nĩyo ĩno, no nayo no nene ta ĩyo, no nayo no iganĩre ũrĩrĩ wa 6 by 6 na wardrobe ciayo nicio ici, ngwĩciria nĩ waciona. Ndio hizi, ni kubwa vizuri, unaweka nguo zako vizuri huku, ukaiga tũkuo twaku haha wega. Na bedroom ĩno rĩ, bedroom ĩno wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom na hii marashare kĩoro gĩkĩ. Ũguo uma haha living room immediately ũgoka kwĩna bedroom ĩno na kwĩna bedroom ĩno, kwĩna kĩoro gĩkĩ. So tukitoka hapa tu, master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom nĩ ĩno na mũrango nĩ ũrakĩona wĩ chonjo kabisa. Nyũmba ĩno by the way nĩ ĩthondeketwo wega, ĩbangĩtwo wega mũno mũno. This is the master bedroom. Na master bedroom, it is en suite tondũ nĩ wakĩona kĩoro kĩayo nĩkĩo gĩkĩ na nĩ very nĩ kĩnene biũ kĩoro na bafu. Nĩ ndĩrona kwĩna space njega biũ. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom, rĩu ĩno bedroom nayo nĩ nene biũ. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Juu unaona hii space, these are very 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 big space. Eh, atĩ ona ũngĩkorwo wĩna mwana no wone handũ ha kũiga gakoti ka mwana, na ona wardrobe ciakuo nĩ ũrona kwanza ici nĩ nene gũkĩra iria, ĩno nĩ nene gũkĩra iria ingĩ na nĩ cigĩthondeketwo na mbaũ njega, very strong. So that's all about master bedroom, na nĩwona nĩ wĩkĩrĩirwo matawa ma bata mũno gũkũ. Kwa bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3 bedroom house na ĩna rooftop. Ndĩrenda thiĩ nguonie rooftop ũrĩa kũhana. So come with me. Reke ngũtware rooftop wone ũrĩa kũhana. Come with me, come with me. No akĩona ndakwĩra space gũkũ nja nĩ kwega, nĩ kũnene, ona wĩna ciana nĩ cikũhota gũthakĩra haha wega. Na tũtanathiĩ rooftop, haha twĩna no tũmĩte thito. Ĩno nĩ thito nene mũno. Ũngĩiga indo ciaku ciothe. Na rĩu nona ũkĩambata rooftop haha hena kageti, nĩ wĩkĩrĩirwo kageti. So kuja nikuonyeshe venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Reke twambate gũkũ tuone ũrĩa kũhana. Na ona tũtanathiĩ mũno rĩ, ĩno aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ĩno nĩyo rooftop ya nyũmba ĩno. Rooftop nĩ nene mũno gũkũ ũguo, gwa kwanĩka nguo. Wenda kwanĩka nguo gũkũ gwĩ sawa. Na nĩ wakĩona haha hena itangi rĩa maĩ, nĩ wamonia. Maĩ gũkũ nĩ kwa wĩingĩ piũ piũ piũ. Ũguo nĩ nyũmba njega mũno, nyũmba ĩthondeketwo wega na nĩ nyũmba njerũ chua, nyũmba ĩtarĩ yaikarwo nĩ mũndũ, a brand new house. Na ndakwĩra nĩ nyũmba ya bedroom ithatũ, na nyũmba ĩno ĩ in a gated community area. Ngwĩciria nginya nĩ ũrona neighboring, nĩ ũrona neighbor. So wĩ karibu sana angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ interested na nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩno ndigũkwenderia goro, ngũkwenderia thogora wa ciringi 6,700,000, that is 6.7, bei ya gũte, bei iko chini sana, very affordable. Na wakĩrora ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ ũrona nĩ very affordable. So uko karibu sana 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 nigetha ũkĩgwatĩre kamũciĩ gaka. Na ndakwĩra nyũmba ĩno yakĩtwo kĩainĩ kĩa 40 by 80, ũguo nĩ space nene mũno mũno, na ndakwĩra ĩ matangi. So uko karibu sana na ũkĩhũre namba itũ ya thimũ 0724 333 313 for more information, 0724 333 313. Karibu sana, thank you. Na rĩu ndĩna ndeto njega ndakũrehera cia atĩ ndĩna nyũmba ĩngĩ ndĩrenda gũkwenderia. Na rĩu nyũmba ĩrĩa ndĩrakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ ĩ mwena wa Kenyatta Road. Kenyatta Road ĩ Thika Road, na harĩa ĩrĩ nĩ mwena ũyũ twĩtaga wa gũthiĩ Gatũndũ kana mwena ũyũ wa Uhuru. Na estate ĩrĩa nyũmba ĩno ĩrĩ kana estate-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ĩtagwo Maram kana Mũrema. Kuma Thika Super Highway nĩ kilomita 5, just 5 kilometers. Umĩte na mwena wa Thika Road ũgũthiĩ kilomita 5, then ũkinye estate-inĩ ĩyo ĩtagwo Maram kana center-inĩ ĩyo ĩtagwo Maram. On your left nĩ ũkuona gate yandĩkĩtwo Mũrema Estate. Kuma hau gate-inĩ ĩyo ũkũingĩra just 500 meters o mita 500. Na rĩu ũgatũingĩre nĩguo nguonie nyũmba ĩno ũrĩa ĩhana. Wa mbere nĩ wakĩona ũrĩa ĩna gate ya bata. Gate ĩno nĩ ya gũslide. Ndigũtinda ngĩhingũrania yothe, no nĩ ya gũslide. Hena gaka ga kũingĩrĩra, na ndakĩingĩra gũkũ thĩiniĩ, ngwĩciria nĩ werorera, nĩ ũrerora gũkũ kona ĩno nĩyo twĩtaga parking kana ground floor. Haha hena parking, no haiganĩre ngari ta ithano. Haha no haiganĩre ngari ta ithano. No itanakĩamba gũthiĩ na kũu mũno, reke nyambe nguonie haha. Haha hena gathito ke haha. Gathito gaka ũrona haha rĩ, ũngĩenda kũiga tũindo twaku haha no wĩige. Ũngĩenda kũiga ngasi, harĩa hena baibũ ĩkĩrĩtwo ya ngasi yumĩte haha ĩgathiĩ nginya kitchen, na hena tũ shelf. Ũguo haha no wĩige indo ciaku ũngĩenda kũiga indo ciaku. Nyũmba ĩno ndakwĩra nĩ njerũ biũ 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 biũ, ndĩrĩ ĩraikarwo nĩ mũndũ. Nĩ ũrona nginya mabundi matirĩ mareheria indo imwe ciao, ũguo nĩ nyũmba njerũ biũ. Tuoka haha ũguo, haha hena kĩndũ gĩtagwo biodigester, ũguo waste product yaku nĩ kuonania nĩ sorted. Haha hena biodigester. Tũgacoka tũgoka haha ũguo, haha hena itangi, itangi rĩngĩhota kũ hold lita 20,000, itangi rĩngĩhota kũ hold lita 20,000 cia maĩ. So hapa maji ni kwa wingi. Tũtanambata kũrĩa igũrũ rĩ, haha hena kĩndũ twĩtaga ka DSQ, na nĩko gaka ndĩrenda kũingĩra. Ngĩingĩra haha ka DSQ, haha hena ha gũgĩakĩria thitima, haha hena kĩoro na bafu, nĩwona nginya kwĩna shower, na nĩwona nyũmba ĩno nĩ njerũ biũ, nginya maratathi matirĩ mararutwo ma mĩrango. Tũgacoka tũkaingĩra ka DSQ gaka ũguo. Gaka rĩu ũngĩgĩkorwo wĩna mũruti wa wĩra kana mũndũ wa gũkũroragĩra ngĩti harĩa, no akĩrarage gũkũ. Mũrango ũyũ ũrona haha rĩu, ũyũ nĩguo main door, na mũrango ũyũ ndũrĩhingagwo na gacũhĩ gaka ũrona haha. Nĩ ũrekĩrwo kĩndũ twĩtaga biometric lock, nĩ gwĩkĩrwo haha, na ĩ gũkũ igũrũ nĩ ngũkuonia. Biometric lock kuga atĩ no ũhingũre na fingerprint, no ũhingũre na kandi, na no ũhingũre na cabi. Nyambe ngũmenyithie atĩ grill iria ciothe cithondekete nyũmba ĩno nĩ powder coated, ti atĩ nĩ kũhakwo cihakĩtwo rangi. Rĩu ndĩrenda twambate gũkũ igũrũ, na ici nĩcio stairs cia kwambata gũkũ igũrũ. Stairs ici nĩ ũrona nĩ mbaũ, na nĩ mbaũ iria twĩtaga mahogany. Mahogany ici nĩ mahogany, na ũrona nĩ wĩkĩrĩirwo lighting ya kwambata gũkũ igũrũ, gũkũ mbaũ-inĩ ici. Na nĩ wakĩona grill ici nĩcio ndakwĩra atĩ nĩ powder coated. Ngwĩciria nĩ ũrona nginya cia ndirica ti kũhakwo cihakĩtwo rangi, na ndirica ici nĩ sliding windows, na gĩcicio gĩkĩ kana ngirathi ĩno, wariĩ wakĩo kana thickness yakĩo nĩ 8 millimeters. Na rĩu tuma haha stairs-inĩ, rĩu nĩ twambata stairs. Rĩu ndĩrenda kũingĩra haha, na ndaingĩra haha ndĩrenda kũingĩra sitting room. Tũgagĩũka rĩu tũkaingĩra sitting room, nĩyo ĩno. Ngwĩciria nĩ mwamĩona. Ndamwĩra nyũmba ĩno nĩ njerũ piũ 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 piũ. Na nĩ mũrona gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ, gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ ona hanini. Naho haha ngwĩciria nĩ wona nĩ ndambata handũ. Ĩno nĩ area ya dining. This is dining, na unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha ha dining rĩ, haha nĩ wakĩona twĩna sink. Kuna sink juu hapa, unaona kuna maji huku, nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now, na nĩ open kitchen, na andũ aingĩ mũno nĩ marenda design ĩno ya open kitchen. Na ngũririkanie atĩ floor ĩno ũrona gũkũ, ici nĩ laminates all the way from Malaysia, all the way from Malaysia. So nĩ indo cia very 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 high quality. Na rĩu twakĩingĩra gũkũ kitchen, wa mbere haha hena handũ ha kũiga fridge, na nĩ space nene mũno atĩ gũtirĩ size ya fridge ĩtangĩiganĩra gũkũ. Nacio cabinets icio ũrakĩona nĩ cithondeketwo na mbaũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuma Tinsel. Tinsel nĩo mendagia board cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno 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 mũno. Nacio accessories ici ũrona gũkũ, onacio no cia gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ cigũrĩtwo kuma PG Bison. Na sasa tukitoka kitchen, from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Ngwĩrire nyũmba ĩno ĩna floor cigana? This is the, kwĩna ground floor, twĩna floor ĩno, twĩna floor ĩngĩ haha igũrũ, na twĩna ĩngĩ, na rĩu twĩna rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen, haha hena gathito, ũngĩenda kũiga indo ciaku no wĩige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mũgeni ũngĩkorwo wĩna mũgeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately, haha hena kĩoro na bafu. Kĩoro na bafu cia bedroom ĩyo ci haha. Hapa kuna sink ya nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me, come with me. Na nĩũrakĩona ngwĩrire stairs ici, ici mbaũ nĩ mahogany, na nĩ wĩkĩrĩirwo lighting. Twoka second floor, twakinya haha twakia thitima ici, haha hena bedroom ĩngĩ, haha hena bedroom ĩngĩ. This is another bedroom. Na o bedroom ĩna balcony yayo, na haha hena kĩoro kĩa bedroom ĩyo, nĩkĩo gĩkĩ. Can you see it over here? Na kĩhana o ta kĩu kĩngĩ kĩ hau thĩ kĩu ngũkuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingĩra haha ũguo, producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So haha twĩna bedroom ĩngĩ nene mũno mũno. Ndĩrona nĩ bedroom nene, na ndakwĩra bodi ici nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno mũno, ici ũrona cithondekete gũkũ. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom, sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nĩũrakĩona ũrĩa ĩ nene, by the way. Very, very, very big, very spacious, eh? Haya, this is the wardrobe na kana tũciĩte shelves, eh? Gũkũ no ũkĩige indo ciaku iria ũngĩenda kũiga kũu, okorwo nĩ indo iria ũngĩkĩenda kũiga kũu, ndigũgũtara kĩrĩa ũkũiga kũu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa, ngwĩciria nĩ ũrakĩona gĩkĩ nĩ kĩoro. Yes. Na haha ũguo hena bafu. Haha hena bafu na ĩkĩrĩtwo shower ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, by the way. Si unaona hiyo shower venye iko sawa? Ĩyo no ũthondekeirwo na icicio, no ũhingie ũguo, wakĩrĩkia gwĩthamba ũkahingũra. That is the shower. Haha naho hena space ũngĩenda gwĩkĩra bathtub, na nĩ wĩkĩirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf ũngĩkĩenda kũiga indo ciaku iria ũngĩenda kũiga ta iratũ, no wĩige hau. Na haha hena shelf ingĩ. Haha naho hena closet. Haha ũngĩkĩenda kũiga tũindo twaku twa ofici, tu files, kila kitu, tu kĩrĩa tu checkbook twaku, no wĩige hau ũguo. Ũgacoka ũkahinga haha, hagaikaraga he hahinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagĩũkĩra uma ũrĩrĩ, no ũkagĩa ũkahingũra haha, ũkenogora, ũgoka ũgakĩingĩra haha. Nĩ ũrakĩona balcony ĩyo nĩ nene mũno mũno mũno. Balcony ĩyo nĩ nene piũ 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 piũ. Na now that's all about the master bedroom. Very spacious, very, very spacious. Now tuma master bedroom, nĩ waririkana tumire kũrĩa thĩ, kũrĩa kwa living room na dining na kitchen, tuoka haha igũrũ ha bedrooms. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ haha igũrũ, nguonie nakuo nĩkĩĩ gĩkuo. So ukuje ukuje huku. Haha nĩ waririkana kũrĩte nĩ bedroom ĩngĩ ĩkuo. So tunapanda stairs zingine, na nĩ ũrona ciothe nĩ wĩkĩirwo lighting. Yes, this is the mahogany, mahogany, na nĩwona wĩkĩrĩirwo gridi, ngiriro cia hinya, cia hinya, cia hinya. Rĩu rĩ, tuoka gũkũ igũrũ rĩ, haha hena rumu, reke tuone nĩkĩĩ gĩ gũkũ. Rĩu haha naho kĩndũ kĩrĩa ũthondekeirwo, twĩna kĩndũ kĩrĩa twĩtaga study room. This is the study room, na nĩ ũgĩthondekeirwo shelf haha ũguo. Na tuma hau he study room, tuoka haha he karumu kangĩ. Mwene aranjĩrire onako gaka nĩ kwendaga gũgatua ga study room, no gagĩkorwo ge kanini ũguo. Rĩu karumu gaka wĩna ka extra room ũrĩa ũngĩenda gwĩka nako. Tuma hau, so tumepanda stairs, tumeingia study room, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa, tufungue hii mlango. Wahingũra mũrango ũyũ ũguo, haha woka haha, haha hena kĩndũ twĩtaga laundry area, wenda kũhũra nguo. Na ndona nĩ rumu nene piũ, na nĩ ũrakĩona roofing ĩrĩa wĩkĩirwo, atĩ ona ũngiumagara ũthiĩ wĩikare kũndũ ta wiki, ũtige nguo ciaku haha, citikaurĩrwo na nĩ cikũma. So kutoka hapo, sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Ĩno rĩu nĩyo rooftop. Na kũrĩa igũrũ nĩ ũrona kwĩna matangi, kwĩna matangi ũrona kũrĩa igũrũ. Itangi rĩrĩ rĩmwe no rĩhote kũhold lita 5,000 cia maĩ, rĩrĩa rĩngĩ narĩo rĩna lita 1,000, tondũ nĩ wĩkĩirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. Nĩ wakĩona nĩ nyũmba yakĩtwo wega na ĩgakwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Wiring ciothe nĩ wĩkĩirwo, wiring cia internet, wiring cia alarm, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri. Na ndakwĩra waya iria cithondekete gũkũ kana iria ciĩkĩtwo gũkũ nĩ cia kuma East African Cable. Na rĩu ndũrĩ na kĩremithia kana kĩgiria oro gĩothe uge atĩ ĩhĩ ndikũgũra nyũmba ĩyo tondũ kũu gũtirĩ na neighbors. Aya nĩwe ta wĩrorere, ta wĩrorere itũra kwagĩra, wĩrorere itũra kwagĩra, wĩhorereire gũkũ. Na nyũmba ĩno rĩ, ndirakwenderia goro. Ndĩrakwenderia o ciringi mirioni 13, 13 million peke yake. Na ngwĩciria warora nyũmba ĩyo, actually ona value angĩũka gwĩka value ya nyũmba ĩno, it is more than 13 million, tondũ nĩ nyũmba ĩthondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kama uko diaspora, piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya, tumia hiyo hiyo namba tu uke guku nguonie muciĩ nĩguo ũyũ. Title ĩho tondũ ĩna ready title deed. Ĩno ti ya certificate, nĩ title. Na gũkũ security ni tight, hapa security ni tight, so feel free to call that number. Na wakĩhũra namba ĩyo, woka wona nyũmba ũmĩone wega, ngũrehe site visit ũmĩone wega, tucoke nguonithanie na mwene, mũthogorane na nĩ ndagĩkwĩra bei. Feel free to do that. So thank you.